ya ikoni ya dienge onaga ona moka nengo ina mamo mumunyane mata moru no manyoka kengwe tekerie kindu itago gotigera ino mbiceria ya Mombasa nigethanyo nage iria ngaririkana muthenya wa githingithia gikiuna miti miteria weitire ndigũcokera mbica ciakwa mũratwo gĩcuria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie kwa mũratwo gĩcuria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie ũrĩra ngĩkirio nũĩ na wakurio tuĩte njoya ingĩathũra tũraranie ngugĩre ũhoro mutigano murundarino wake muhiro wake wathira gĩkanyua kayo takuwekemera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao na wanyenda nĩ ũkangora kengwĩtĩkĩrie kuma mũthĩ ndĩkũyaga rũrĩa rwakũywo wacitari na mũguru ndĩngĩagarĩ na ngĩkorwo he kĩndũ andũ mararirikanio kana maretĩkĩrio gwĩka nĩ kũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina mĩtambo nĩ Inooro FM niĩ ngetwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki how are you ndĩrehoka afternoon yaku nĩ thaka nĩ hĩndĩ mũgwanja hĩtũkĩtie ndagĩka 23 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na ngakũnyita ũgeni weherie metha weherie itĩ reke twambe tũthĩe rwĩmbo tondũ tũtingĩgĩtinda ũndũ ũmwe cai na karara nĩ tũciethire mũno na nĩ ikuoneka kwa hinya wa Ngai nĩ tũthire mĩhang'o mũno na tũtirĩ hĩndĩ tũrehe ihinda rĩa gũkorwo narĩ mũndũ agĩikĩria wĩririkane wĩmũrĩkithio theri ihinda rĩa gũkorwo tũgĩka ũguo thĩinĩ wa mathaa maya merĩ ũguo na ndagĩka icio 37 itigarĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina no ndũkĩreke ngũririkanie Mr John Chege wa Mwangi kana mwarimũ Njago ni Secretary General wa mashabiki Inooro FM na Inooro TV kuma Kagira Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa gũkũngũĩra na gũcokeria Ngai ngatho akĩhurũka wĩra wake wa ũrutani ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 38 igongona rĩa mitha rĩgatongorio nĩ Bishop James Maria Wainaina na rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũingĩ wa Marĩira kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ tarĩki 30 ũyũ wa gatandatũ mwaka wa 2025 igongona nĩ rĩkahumbwo riri nĩ atangathi oro ũndũ ũmwe na aini na nĩ ũrorio wĩkinyie na gĩtĩo tũcokie ngatho na tũkũngũĩre ũhotani wa mwarimũ Njago kuma Kagira Kandara twĩ hamwe akĩhurũka wĩra wake wa ũrutani ũrĩa akoretwo akĩruta ihinda rĩa mĩaka 38 congratulations nĩ wĩra mwega mwarimũ Njago na ona hau hangĩ wagĩthiĩ once a teacher always a teacher umenya wĩra nĩ hĩndĩ wanjĩrĩria nĩ ũcio wako ũrĩa gwa gwĩtinda ũkĩrwo rĩu kuhia na maũndũ marĩa mangĩ wakorwo ũkĩrĩkĩrĩria no rĩu ningĩ no hĩndĩ wakĩanjĩrĩrio ũngĩ mũnene Ngai mbere ũrotuĩka wa gũtongorio nĩwe na atĩrĩrĩ nĩ njũĩ nĩ twendete Nairobi na nĩ twendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi City Marathon nĩ cokereirie nene na njega makĩria mũthenya wa kiumia tarĩki 3 July ihenya rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi City teng'era full marathon ya kilomita 42 kana 21 kilometers nĩyo half marathon na no kũrĩ na kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway na no kũrĩ na kilomita 4 rĩa gwĩkenia na
na niguo gwako na iheo mama cia kwihotanira. Family yaku na arataku kuria Uhuru Park tukungwire I Love Nairobi edition ya mwaka uyu. Wiyandikithio riu haria ha www.nairobicitymarathon.com ona kana ucerere iceceni citu cia wiyandikithia na no uturumirire thiini wa nenda cia ukinyaniria ni undu wa uhoro makiria. Ukawonanie wendo waku hari tauni itu ya Nyairobi tariki 3 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Nairobi City Marathon irehetwo unyitaniri-ini na ceceni yaku ya Inoro FM. Riu kiumia kigima urenda kunjira koretwo hana atia na tutegutire tukiria marigu na maria magututangari kai tutangiuka tuikare turi andu akenu wendo rehe horo nani mwana wa muthamaki ndete yari gukorwo ngiuthikiriria aya akirego mundu gwetwo Joan Shiwake goa ndongigetumia tayo endo aruitumia kana ni ate mwari Nduro wa Njagu na ndiraigua no agia na ritari ungi hari oguo mungiaranangagiria Mwalimu Nduro wa Njagu ni arutaho arajira hatiri rutangaja congratulations kuri mwalimu Jagan no kajira kuri uri no mbebo ru no gathubu kahutiro gakima eno gito wa famko na mugondo na Stanley Mwangi wa Mwai no kithira itari Paulo Njogu the best urologists MC Bidansi Urio ngatura rehe horo na ujitira makadams nyaga wa Gicobi ona kama mama speaker wa mwana kahati yale ambia yeye alete maneno twina mana maingĩ muno ma guthikiriria Jojo story raigati ona mundu gwitwo Beno wa Jinja Road aria kuria mwena wa Utawala iona John Tasuzi Boy aria kuria mwena wa Kino Engineer Robert wale mwa Kino thia ona Thika Diva salamu
Raya lina kado ya maraiga we. Ito tutiri arwaru itumia. Mero mama sharia. Inda. Digeterwo ni mundu Jackie Mahmood operator. Ona gono akihikirere. Mwere ateithire turagwita guku. Aya. Kana tukuinira karia gaka mande wakio Jackie Mahmood operator tukwira kaire tuona waikandu kaima kirinde. Tumathekania turia tuone wana turehera. Ono cio na kuiye menya ni shabiki witu. Ndukanetigire kumwira guku ni mucie. Koeroga wanjikoregera kanie kuhe uria ndinaguo. Angĩkorwo ndĩna kĩndũ kĩingĩ ndĩnakĩo nĩ wendo wa gũcemania na mũndũ ũngĩthũa. Aya ndũire ndĩrirĩirie mũthenya ũyũ kinye ngĩona mũndũ ndĩtaga wakwa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agoka gathũa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agoka gathũa switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. O rĩu ũratwĩrire wewe kĩrimũ kĩa wendo rĩ wahotwo no ũguo waiga. Aya maisha mayo kuona mana mwĩthũa ũrĩa nyitaga ng'ong'o gatagatĩ wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Maina wayangiraini liaring and falling keiberia gitawarukai ira newera otoria ruaro taigu anagero na morio ndegu anagero no wejagurite wakwata diga jeterera tutwarane hamwe no wejagurite wakwata diga jeterera tutwarane baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. aya mũgo wakoigi kamũrenda kũrehe rũrenda citi hati warĩa. Aya waina watu huana mudigidigi nĩguo ndĩraiguire makiuga digidigi ndũrĩ mũrĩ atĩa ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa waigaga rĩaku ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takana kongithio ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takana kongithio thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Engineer Sege, my brother, kaiberia wa Maina, New York City. Ndekagira niĩ nĩndĩkwagĩra wendo witũ tũrĩa ũrirũkaga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo
mambo ni digi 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 digi. Kamete kona Mwedo wale Timi wa wajiro Wina mwedo Nekoroga Wawajiko Koroga Aya Wawajiko Ene uraigua Rocio kama Ukireo kahatia Oguwae Agwage Aya Kaka designer Kevo Afrosonic Todo wane Vedoge sama Todo wane Vedoge sama Steve Touch Inda Baby doa Nani engodoe Todo wane Vedoge sama Todo wane Vedoge sama Eno wanyo na Mrs. Wanderi Lechojeka ndakimugeithia muno Alimika sana kau kabiki karageithia karia kuria mwena wa Baghdad Jaba ya Naikuru ucio no akuhe muno horo wa Siren mena kaki mware wa gathiro inda Wanderu Esa wakongo Haya no ndukananyitũkio nĩ maũndũ mamwe matũme wĩke naĩ we ndũrĩ waciarwo wĩ mwĩki naĩ no menye maũndũ mangĩ mũndũ nĩ kwĩigĩrĩra igagĩrĩra koguo we ndũrĩ ndĩ ũngĩtuĩka mwĩki naĩ ũtiga ũcagũrire rĩu ĩ haha rĩ ai aragĩtuĩka gĩtoi oro rĩu ũyũ ai na heho weyo wĩtue gĩtoi Wetiga kondora na thora ndora na thakwĩkete kaire tunda kũrire ngũikio kĩrũga thĩ na kĩongo ũkiuga ndwendaga nake wendaga macuga ndandi tondũ we ũrĩka rĩa nĩmekĩo nĩ ũrĩa ũthũkangĩtio cura nĩ mũka wa cuga ndandi ciana itirĩ ndokĩirwo nũ Nokoya tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano gathũkĩrio rĩo kĩthoko yake ciakĩarendagĩria kũ kairĩtu tiga kũrĩra ciana itirĩ ndokĩirwo nũ atiulize mani soko huru akando akatea mũndũ kairĩtu nĩ gĩake na gĩtirĩ yaro rĩrĩa kuona we na cuga ndandi wendo ũcio nĩ mũtino na ndũrĩ ndokĩirwo nũ ningĩ ũmenye ti kuonerwo tũngĩrekereria kĩndũ gĩakuo tunywo we wĩroreire ndo ciana itirĩ ndokĩirwo nũ kairĩtu tiga kũrĩra Nokoya tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano gathũkĩrio rĩo kĩthoko yake ciakĩarendagĩria kũ kairĩtu tiga kũrĩra ciana itirĩ ndokĩirwo nũ ahanaga mũndũ ũgwĩtwo kendige kwanĩra tondũ nĩ ndĩramĩa mamuoya mĩtambo-inĩ atĩ angacĩaringi angakĩaringi akandũmenya akĩaringi na ciaringi nĩkĩ gĩokire mbere kĩndũ gĩa kũiya kairĩtu mũndũ arĩaga kĩũgaga ti kũrĩa tari indo ciaku kairĩtu we wĩting'ũrĩtie wenyitĩire cuga ndandiũ mũwĩmbagĩria ta waku kariganĩrwo nĩ kũiyĩrwo wĩyagĩrwo wendo wene warĩa ũkegakara na gwĩciarĩa itirĩ Olivia Kefas geithĩka na ũgeithanĩrie 237 Nokoya tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano gathũkĩrio rĩo kĩthoko yake ciakĩarendagĩria kũ kairĩtu tiga kũrĩra ciana itirĩ ndokĩirwo Jacob Pasanga na njogu ya trench coats salamu mazuri wedandani utafute bwana wako hatakiwa masikini koja ya mutafute mali sitamani mabwana sa wenyewe utakufa bure maisha ni magumu si mtaalamu kwa we usicheze na mabwana sa wenyewe dada we utakufa bure wa muthoni wa ujue kirere geithĩka tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano gathũkĩrio rĩo kĩthoko yake ciakĩarendagĩria kũ kairĩtu tiga kũrĩra ciana itirĩ ati unawapanga na kauji kipande ingine nawapanga na kalwembo na mimi kalwembo nimewekelea kale tu nataka na kama una kengine ambako ungetaka tuwekelee hiyo kazi sisi tunaweza ni uraigua Rocio Stanley Wachira na mũndũ gwĩtwo Tito wa Marigiti ndũkĩgeithĩke mũno sana na mũndũ kũnyonera Minga Steve injinia witũ aya mũturi witũ nĩ ageithĩke mũno arĩ kũrĩa gũgwĩtwo Eastleigh
mwana witå tondå nä å gä thire ithå kå marä å kä make sure nä wataha cia kå igana nacio kaithereme na ndikwä gereria må no kana nä å rä må ramati kandå kä rä må tigä ria kä rä a to gå thå kangia thoko kana rå rå korwo nä rå kwä gie Rukuru musi watu ginota na Inoro FM. Steve Touch. Kijana yetu. Ta urakiruta wira waku haria othe urakiurutira mundu wa Ngai kuria mwena wa Gituro guothe. Aya. Ketwa tuigue na fatidu ati uria acokagirira wake. Uria wa before. Andu atia kwihokwo uria. Tatiga wigue ndeto riu haha. Remona mwendo wa tene ndiro ino njire uguo udumira maruo koiga ati ni urenda tucokano wandigire na maithori na ruo runene ngoro-ini gutiga cemia ciaria kwaro kiceni kinyacite makiuga yakwa agana mambere ndukeikara kwa mundu wacang'ana bangi ngira ciao nigurukaga Remona mwendo wa tene tarakuma mugoiri kinya nyandarwa ni mairu cigano tigite thoko kauro koma ciaku ni ciarora ati ciangandu wa enyeri gutiga warera ciana rungu rwa ikombe tamburi no giciara ciario kuria uri cuge wathiĩte na ngobu kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuo wendagio raithi Thoni kuruta kwanyu no ndaiguite wi wa githemba ngirega gukinya kinyira ngi wa kwionera ni kwega kirenegena negereire timonya kandare naguo mwendi wa thaka ndacoyaga ndaticirwo ni uthaka waku ngiriganirwo ni gora gwerere cego ni umagio nyamuri ukura ndatungagwo ni ndekarangire na makwa Roni nengerwo mucuba na ndugathinie ngeina nake wambuini okire handu hakuwe karangire ngikaranga onire cionjoe wanduta kenjaĩtikio kĩa mwere kĩndũ kĩa mano mũnyaka mũrimo wendirwo no na wanina wetionge mwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte tweumbagĩra macoya andu etie kwĩhokwo mwarimu ai ũmwe wa mbere na wa kerĩ batũirĩrĩkĩrĩra haici Ai Andu tia kwĩhokwo aya Remona mwendo wa tene ndiro ino njire uguo udumira maruo koiga ati ni urenda tucokano wandigire na maithori na ruo runene ngoro-ini gutiga wacemia ciaria kwaro kiceni kinyacite no kiuga yakwa yariaga na mambere ndukeikara kwa mundu wacang'ana bangi ndira ciao niguo ati Steve Touch ndagucaririe itura rieru ria kundu gwitwo nengerwo mucuba na ndugathinie ngeina nake wambuini okire handu hakuwe karangire ngikaranga marino ciationge wanduta kenjaĩtikio kĩa mwere kĩndũ kĩa mano mũnyaka mũrimo wendirwo no na wanina wetionge mwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte tweumagĩra macio ndaigua ta mambĩka werũ kĩu kĩondo ndona ta kĩoererwo harĩa gĩatigĩrĩirwo ona ngũrwo ti rĩu tũtithiĩ mũno kaboi witũ kaboi kau karũgano no gagũkora we kaigwa Steve Touch gwĩtagwo Gĩthumu ũhoro wa Gĩturo nĩ niĩ na andũ aitũ tũĩ ai Elijah Kimani we kuria mwana wa Kandara uranjira kai kuu no mbebo akamukunja no anjira waigua to ngiukira nawe monio ria ui show them baba adimira wito agiko Kandara maraiga kwina heho ri magumule na kuu mundu athia ikitie mahiga muhuko ndakahurutwo ni ruhuho ri Goikaire atia mwana witũ nĩ mũronana nginya kuhana wa mwana nĩ ũramuona kaona na menya na thauti
nimerwo moke othe na matigoke na nuge mundu ni okihariirio ro kuina atiri undu ungi Hello and welcome. I'm John. Tanegeirio wana diehards magĩtongorio nĩ Ndirango wa Famco ona engineer Maxwell Karajabla kina Panuel Wainaina na Mary Michael Joseph Okorino na Mzee Lining ona waya Wanyuike the mechanic na Kohora wa Muoya Kahunya Joyce na Ketu Akagweti na mũndũ gwĩtwo Monica Keri wa Sunrise wa Geshua M-Pesa geithĩke mũno ona Esther Karaja wa Gwakairo na Mwangi wa Gashue Mũnunga Mũheshwa Mĩrũ wa Mũrũngarũ geithĩka Mwaniki wa Hana na Nyitho Rebecca Benson na mũndũ gwĩtwo Shiko Kahadasa Olivia Kefas ona Steve Church na mwarĩ wa Gĩcuki na Koika Mam Egadua koina no rageithĩka Salamu ona mũndũ gwĩtwo Sukuria wa Komo John wa Kireni na Nguĩ Makimi Maina Baba Koina Sumoro wa Beni wa Matara na Nyuso wa Magomano Mwaniki wa Hana Kĩmũtho Lefty John G wa Bagaria na Guka PC Masale Njoroge na Judy Dora ona ngono mũndũ gwĩtwo Samuel Karua Ticha Naomi na mũndũ gwĩtwo John Murani Kĩgamba mwene Ngarariga Miracle Force na Kimu wa Bebe Gachira Francis na Kamau wa Ngeranano wa Kĩhara wa Kĩganda wa Njirũ Mũina wa Boibeti Mwangi Baha ona kenga muona wega tarĩ sana na ngono mũndũ wĩ haha ũranjĩra gwĩtwo Dedan wa Mkungi ona Lily Mbasha Mary Doka Zirongo Helen Mama Ignatius twakinya hau Steve Tacha kanjĩra inda mageithie mũno sana no mere inyanya atigaria ndagĩka 10 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM Okonyera, taria gathono gakwa twathie, njera twathie, kana nĩ gũthiĩ
nawe matha origikira baika shoti ona haria tarona no murugu inu uyu Umesema ni sumu? Je, anasema nini? Anasema aje? Tadagire koma na maru iko tida karu pale kwa magoti aya wewe ni sumu mbaya. Ona nitwatigana nawe ithuĩ twe busy twe na mihango mingi muno ni ndo ma weekend. Wewe ni sumu, uhoro ucio ni twarikania naguo, ona ni twawikira mukonde, ona ni twahura ngari mwaki na ni twathii. Bye bye. Ciatigara ndagika 5 nigetha thaa 8 korwo gikinya mucii no gotugino ta na Inooro FM. Twathie rware. Minga Steve wakiigua oro cio riu weri wa mundu umwe ndeagĩrĩrwo njĩra
Jothe Mugathi kama tuke kwanyu no twire kiria turoya haria gatito kana nĩ atĩa mwatha Bob nĩngeithĩria athuri acio othe marathiĩ makĩgwetagwo nĩ Shania River PK Wamsa ndũngeithanĩria huruma kwa chief na mũndũ kũnyonera Njoroge Junior Photos arĩ o kũrĩa mwena wa Elbagon ndamũgeithie Aterere John Justo geithĩka mũno na ũgeithĩrie Kenyan Lady Wanja ũranjĩra to gũbanga kũberegenya nĩ ũndũ wa mweri 29 no rũcio by the way ũranjĩra no nginya tũkaririkanaga mathaga maitũ Queen Jenny mĩaka 15 kuma rĩrĩa tũtigire o rĩu akorwo atũcanjamũra haha na rwega taki twamwĩrirĩria ũhotani mũno thĩinĩ wa igongona rĩu Jojo Stores ũmwe na Lady Wanja ona Princess Agi na iria ciangĩ othe mũgĩtabanĩtie nao aya na mũkageithagia mũthuri ũcio wega mũno gwĩtwo wake Bishai Masemboro Peace geitheka Shania River Boys Band
makiugire tondu niki kwina kina kari kika hari undu ungitiga tumere ni thaa 8 no ni arugia ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho. Nĩ thaa 8 cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Akenya no mathiĩte na mbere na gũtetia mathĩna marĩa magũmĩire mũbango wa ũrigitani wa SHA, makiuga thirikari ĩbatiĩ nyorothe mũbango ũcio nĩguo hote kũmaguna. Na kaunti-inĩ ya Kajiado Kenya matiganĩte makĩria mwena wa Nakel hĩndĩ ya motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi, maugĩte nĩ matikoretwo makĩgunĩka na motungata ma ũrigitani kũgera mũbango wa SHA, kuona mũndũ arabatarwo gũkorwo arĩhĩte mwaka mũgima nĩguo kandi ĩyo ĩmũrũgamĩrĩre ngarama ya ũrigitani, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ maremetwo nĩ kũgomania. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Nakel Rongai, Kajiado ya rũgongo, nĩkuo ciana, atumia, ethĩ na akũrũ mekinyĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi, na kũringana na arigitani haha, mũrimũ wa mahĩndĩ, kũhaica gwa thakame, wa cukari na magego arĩ imwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire aikari a gũkũ na njĩra nene. Demographically mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ gũkũ nĩ mathĩna ma arthritis, mathĩna ma cukari na diabetes. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno mena thĩna wa mĩgongo. To 8 years ũngĩ consume maĩ ma cumbĩ nĩ maingagĩra mahĩndĩ-inĩ. Maĩ macio mena high content of fluoride in water, magego macio makagĩa kĩndũ gĩtagwo fluorosis. Mũingĩ gũkũ magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera hoka nĩ kũmathia motungata maya, amu aingĩ maugĩte kũrĩ ona ũritũ mĩthiĩre-inĩ ya thibitarĩ. Wĩna mũingĩ mũno wa gũthima thibitarĩ, tondũ wathiĩ thibitarĩ na wĩna mũrwaru ũrerwo no mũhaka ũrĩhe mwaka mũgima, na mbeca icio cia mwaka mũgima ndũrĩ. Rĩu koguo tũkona katha tũikarĩte mũciĩ. NHIF twarutaga 500, raici wathiĩ ũrerwo tarĩu ni ndathire kwandĩkithia ngĩrwo ndĩraruta 800 ma 50. Rĩu nona ndũngĩhota gũthondeka ĩyo SHA tondũ ndũrĩ na mbeca icio. Nĩ wega thirikari ya Kajiado County o ta ũrĩa twĩrĩtwo korwo in the previous government marĩ na mbuzi moja afya njema kana kĩndũ ta kĩu, nĩ wega ona ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere nginya thirikari nĩ ĩho thaa ici nĩgetha aikari a Kajiado mahote gũteithĩka na maũndũ megiĩ ũrigiti. No nyende mu review policy ya SHA harĩa mũndũ arĩhĩra nyamũ ĩgakorwo nĩ activated tondũ mbeca irĩ ho, tondũ wera mũndũ arĩhe mwaka mũgima na rĩngĩ ndarahota kĩrĩa mũndũ ahota kũrĩha nĩ ma review atĩ ona mũndũ ahote, na tondũ thirikari nĩ ĩkĩheanaga ma pay bill number motungata-inĩ marĩa mangĩrĩ, ona ũtungata-inĩ wa SHA nĩ ĩheane pay bill number, mũkenya ona 200 agaiki. Kũringana na mũnini wa gavana Kajiado Martin Mushicho, thirikari ya kaunti nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti, ĩndĩ agĩikia rĩtana kũrĩa anyiti itemi kũnyitanĩra nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ. Niweze kutoa changamoto kwa wale wote ambao ni wahubiri ambao wana uwezo wa kutoa huduma ya kihuruma kwa wananchi. Mtu akijaribu mahali anaweza, tutaishi kwa usalama. Hamwe na maya, mũingĩ nĩ ũtetetie mũtaratara wa SHA ũrĩa marauga ũrĩ na moritũ ona thengia yao gũthinyĩrĩrio maũhũthĩre. Ngĩribotera Inoro FM kuma Nakel Rongai, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mũbango wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wa kũhũra njeki ikundi cia arĩmi na mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe nĩ wambĩrĩirie kũgĩa na umithio, na matũũra-inĩ ma Gatũndũ ya rũgongo mbeũ njĩthĩ nĩ meraheire ngũrwe iria merĩga kũheo, makiuga rĩu nĩ iciarĩte na rĩu mena matanya manene ma gũtuĩka arĩmi ngũthi a ngũrwe. Nake gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi augĩte ũcio nĩ ũmwe wa mĩbango yake ya kwarahũra arĩithia a mahiũ kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu kĩwonjoria. Tabarĩra ya thirikari ya Kiambu ya kwarahũra arĩmi kĩwonjoria ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe rĩu nĩ ĩgĩte na umithio mũnene thutha wa ngũrwe iria mbeũ njĩthĩ merĩga kũheo mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kwanjia gũciarana. Mbeũ njĩthĩ makiuga atĩ rĩu ngũrwe ciao nĩ cianjĩtie gũciarana na marĩ na matanya manene ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ndagĩka ĩno rĩu nĩ ciarĩte ĩna ngũrwe 7 na nyina rĩu ndĩna ngũrwe 8. So far ngona hena benefit
Challenges iria ingĩkorwo ho naga irio gũkorwo ci igũrũ. Ũrĩa ndĩrona thutha wa mĩaka ĩngĩ gũka ta ĩrĩ, ona ti mĩingĩ ĩrĩ tu, nĩ gũkorwo ndĩ handũ ngũkorwo ndĩ mũrĩmi ũmwe mũnene mũno wa ngũrũwe. Na ndĩ na itanya rĩnene mũno nĩngũhota gũcirera. Boniface Mburu kuma Mwea augĩte mbere ĩyo arakoretwo agĩthĩnĩka nĩ wagi wa wĩra, no kuma aheo ngũrũwe ĩrĩa iciarĩte ciana 7 rĩu nĩ akoretwo na wĩra wa kũruta na nĩ anjĩtie kuona mũtũrĩre na muonere ũngĩ. Okaria gavana ngatho mũno nĩ ũndũ wa ku empower tondũ ngoretwo ndĩ jobless no kuma ngĩaga kũrũga gaka nĩkanikirĩte ire ũndũ ndĩrakorwo ngĩka mũciĩ na ngaigua ngenete mũno. Kenjuge mũbango ũcio wa ku empower youth nĩ ũndũ ũrateithia anake mũno tondũ nĩtũrahota gũ plan future. John Kuria, abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mahiũ Kiambu, augĩte thengia ya kũhe mbeũ njĩthĩ ya ngũrũwe nĩ megũkorwo makĩmethera thoko nĩguo magĩe na umithio makĩria. Rĩu anake maratũraga matuka-inĩ kũrĩa mĩkĩra-inĩ manyua njohi rĩu mena mawĩra ma kũruta na rĩu ũndũ ũrĩa mũnene ningĩ mũno tũreka nĩ atĩ nĩ tũramethera thoko ya ngũrũwe. Mũnene wake gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi augĩte tabarĩra ciake cia kũhe arĩmi hinya mbere ĩyo nĩ cikoretwo cikĩonwo na muonere mũru, no thutha ũyũ nĩguo andũ marona hinya ũrĩa cirĩ naguo na kĩoneki gĩake. Come to a time very soon when you will go to our marketplaces here and not find a single young man to call and give 100 shillings or 200 bob because they'll be empowered and doing their own things. I've started an empowerment program for our young people where we're giving them piglets and taking them through a system that we have now formed and partnered with some of our local established farmers that will help those young people first to learn, understand farming and get support for that farming. Then we give them the piglet. Grifo Trashesheni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Matama mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri umaitũ. Hihi nĩ ũĩ atĩ no ũhote kũrigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ya hi na hi kũgerera njanjo? Heo njanjo ũmũthĩ. Cerera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, ũheo njanjo ũrĩa ũtarĩ wamũkĩra kumana na maũndũ matiganĩte, kwa mũhiano kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 na mĩhĩnga ĩngĩ o yothe. Njanjo ici iraheanwo kũrĩ ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iria citathecirwo njanjo ya gĩthũkũ, polio, pentavalent, pneumococcal, rotavirus na ingĩ nyingĩ. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa mĩaka 10 nginya 14. Njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Njanjo kũrĩ andũ agima arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Njanjo ciothe iria iraheanwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njagĩrĩru harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ gwati ĩrĩa ĩgiragĩrĩrio na njanjo. Heo njanjo ĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na UNICEF. Hihi nĩ ũĩ atĩ no ũhote kũrigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ya hi na hi kũgerera njanjo? Heo njanjo ũmũthĩ. Cerera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, ũheo njanjo ũrĩa ũtarĩ wamũkĩra kumana na maũndũ matiganĩte, kwa mũhiano kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 na mĩhĩnga ĩngĩ o yothe. Njanjo ici iraheanwo kũrĩ ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iria citathecirwo njanjo ya gĩthũkũ, polio, pentavalent, pneumococcal, rotavirus na ingĩ nyingĩ. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa mĩaka 10 nginya 14. Njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Njanjo kũrĩ andũ agima arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Njanjo ciothe iria iraheanwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njagĩrĩru harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ gwati ĩrĩa ĩgiragĩrĩrio na njanjo. Heo njanjo ĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na UNICEF.
we mwikari wa Limuru na matura maria marigiceirie, we murimi wa mboga na matunda kana murithi wa ng'ombe cia iria, ni ukwenda kumenya uria ungigacirithia urimi ucio kuheage faida. Nyitanira na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwataniro na ruhonge rwa urimi na urithia rwa kaunti ya Kiambu monani-ini ma urimi na wonjoria aramithi ya tariki 26 mweri uyu nginyagia Jumamothi ya tariki 28 mweri uyu kuria kiharo-ini kia Limuru Dairy Cooperative Factory thaigiri na nuthu cia rucini nginyagia thaa 11 cia hwaini o muthenya. Ni ugoka uthome uria ungihuthira hinya wa solar na biogas kwa ndandura urimi na urithia waku. Gutire marihi kuingira guthoma. Aria mangienda kunani indo ciao ni mahure thimu kugerera 0724 919 686 kana 0705 734 153. Na ngikuririkana ati ni twendete Nairobi na ni twendete marathon ya gukungwira mucii munene wa Nairobi City Marathon iria riu icokereirie inene injega makiria. Ni muthenya wa kiumia tariki 3 mweri wa mugwanja riria ugetengerera barabara-ini ya Nairobi Expressway wi hamwe na atengeri njorua guku bururi-ini na nja ya bururi o ukiroragirwo thaka wa mucii munene wa Nairobi Kanairo City. Tengera full marathon ya kilomita 42 kana 21 kilometers ni half marathon hena kilomita 10 ugitengerera Expressway na ni hari na ihenya ria kilomita 4 ria gwikenia na ni ugakorwo na iheo mama cia kwihotanira. Re family yaku na arata ku kuria Uhuru Park tukungwire I Love Nairobi edition ya mwaka uyu. Wiyandikithie o riu haria he www.nairobicitymarathon.com ona kana ceceni citu cia wiyandikithia no uturumirire thiini wa nenda citu cia ukinyaniria ni undu wa uhoro makiria ukawonania wendo waku hari town itu ya Nairobi tariki 3 wa mugwanja mwaka uyu. Nairobi City Marathon irehetwo nyitaniri na ceceni yaku ya Inoro FM. Nake Mr. John Chege Mwangi kana mwalimu Jagon Secretary General wa mashabiki Inoro FM na Inoro TV kuma kuria Kagira Kadra County ya Murang'a ni aragwitira igongona ria kugwira na gucokeria Ngai ngatho akihuruka wira wake wa urutani uria akoretwo akiruta kwa ihinda ria miaka 38. Igongona ria mitha rigatongorio ni Bishop James Maria Wainaina na ni rigatavanirio kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Mareira kwambiriria thaa 3 cia rucini tariki 36 2025. Igongona rikahumbwo riri ni atangathi o ndomwe na aini ni ugekinyia tucokie ngatho twi hamwe tukungwire uhotani wa mwalimu Jagon kuma Kagira Kadara akirikia wira ucio wake wa urutani kwa ihinda ria miaka 38 ya uhotani munene gucenjia miturire ya aingi ina irathimo koko iria akoretwo akiri nacio na akiamukirite tondu agika wega githetiwe weika. Reke twambe tucemanie na ndijo witu aria ari kugambu uthoni wakwa Michael kuria kwenja gwa kwace ciga na kehege toro kama saa ore wakinya kuwa Njiromui ona kuhorani weko ndeko kwa Michael kire muhiki ciugo ciaririo nĩ ndo iria ciothe twetagio tukĩrwo twaremo nĩcio tũtigane nake maiyũrũ ndũi bũgitũngi mating'ũri tũkiuga ikare atumia tikũmineri maiyũrũ ndũi bũgitũngi mating'ũri tũkiuga ikare atumia tikũmineri na mũndũ kũnyonera dada aka PM Squared amunegererie kihaibai
Aterere minga Steve. No igwa Munibu maundu maria agerario riu ningi. Turerwa toke ikare thiru giaru gioka. Yaringa ithatu Munibu eno kuina mburi. Tukero ne twagathoni kuina twi uthoni. Na toke orwo faini ya kirikumi. Mayoro ndo ifogitungi matingori. Isindiere happy emureke tuinuke. Mayoro ndo ifogitungi matingori. Isindiere happy emureke tuinuke. Aterere Kaburora. Ni uraigua horosia. Regetare kama wana net. Urajira madeni moja kwa moja. Ginya kagira kandara. Hauna ni giuge atia mwana wa muthamaki tigo nyongereire njige hinda. Indo iria ciothe tatagio cia taranĩrio irimaga na matatũ icoya rĩa 10 PM witũ gũkũ nĩ gaitana nduma reke tũinũke atumia ti 12 Mayoro ndo ibũgitũngi mating'ũri ona ngĩkwendaga njambi nĩ wendio goro Mayoro ndo ibũgitũngi mating'ũri ona ngĩkwendaga njambi nĩ wendio goro Na ndirero haria mwena wa Rogotire. Indo iria ciothe tatagio cia taranĩrio Tuko pamoja. irimaga na matatũ icoya rĩa 10 PM witũ gũkũ nĩ gaitana nduma reke tũinũke atumia ti 12 Mayoro ndo ibũgitũngi mating'ũri ona ngĩkwendaga njambi nĩ wendio goro Mayoro ndo ibũgitũngi mating'ũri ona ngĩkwendaga njambi nĩ wendio goro Mwandiki wa ndumiriri ona njira no kigeithie twana twakwa ni Toni na Abigail na family yothe ya Muriu aite ere kuria mwena wa Rogoti mwakia maito mwakia twana mwakia jojo aya ni ure kundatigia kana wa yes na ya aya Chelsea maje Wabogua Urio mathike mende Munibu araiga atĩ nĩkendio goro kairĩtu na no aiguaga gwĩtwo Jambi Jambi nĩ kairĩtu ga Gĩkũyũ tũrĩkia hau angĩ kana tũkire njogu ya trench coat reke nginyie hau ni Inda shauri ya Munibu sana sawa sawa Munibu na hau na support Jambi Eyugeire ngemi nginya tata wa Naithera rwaregete na cabi cia gate akaima ikombe akiuga niĩ mwenda kana mũikare ndĩ wa ndico no geithĩke mũno mũthuri ũyũ nĩ njũĩ nĩ akoretwo handũ atindĩkĩtwo mũno na nĩ tũrahoeraio waiba hone na ihenya na arĩa othe maranyitĩrĩra ndico Munibu Ngai amũrathime mũno kwĩna moritũ no kenyo na kenyo cianagĩra andũ a Ngai twĩkei ũrĩa tũngĩhota na mũno tũtege mahoya na arĩa othe mahatĩkĩtwo nĩ ndwari na mĩrimũ mũrotuĩka a kũhona Kĩgamba no igua rĩa mũndũ ambagĩrĩria kwĩĩtanĩra Kimenyithia Nia waitiki na ndaranda mũirĩtu wa kũikia ũcio thĩna ũcio mũndũ ehumbĩte bendera ndune Nĩkuona iretua
Ex-Guard Security Services ndaigua ta mukuheo kibarua haha ona ngoro muthe mwe kundu gwitwo muhuti-ini kagundu-ini ward Kandara Murang'a kuria mutwarite mire muthoni mukihingura nyumba ya mamu wao aya uranjira kuu no irathimo rikangia ihahe wira kana tuhe Brown wira kamukunji nigetha tuthondekere hari andu aya othe tondu maigwete mauko mari ingi maririagira no mathondekeirwo nyamu iria cia womo thondekaga baba witu na mathondekerwo mabombana marugagirwo namo na nä njå twari å guo rä maitå itå arä o harä a stage market å gwä two Wambui rä o harä a bookshop mena gaceri gaitå rä mararigwo ngai rå rũgano rå rä rä kä rä ra atä a geithä kai muno sana Reto njega no aigua ũrĩa gũthiaga hi angĩkorwo macaragio guo rĩ nĩ ũrona ta gũgakinyanĩra onayo gĩtwo wa mũndũ kwĩgerania ũiguaga ũrĩa irekwo kona mũndũ akĩrĩkia arĩ o cikũikania atĩa nĩ ũkũhota gĩthurano we Jeremy Kinyozi ndio sisi hao Abira Tiwadi Runo ruo thiomi ore iguaga twana tugikoborwo cire wethia thukuru aya Jeremy Kinyozi kana tugiukerwo itogito tugeithanagia soba kaguya Recho ajenga bagidadi rona guikaire atia watuthimira riera aikia dipstick uthureka hari undu ngikano ithurano ta ici kana mundu iganwo ni kiria nakio na ikarage akenete hindi ciothe o ringi akerwo aikarage akenete nake Gikuyu akiuga muti utegutemwo ndugerekagwo ithanwa agithe tiwe witwarira kuu wacha tuachane na wewe nani rekere ikaraga riria uriciria tari andemethio kurioragia na ngoro no ndangikoguo literally nĩ amenyagaria rĩtĩ na maũndũ marĩa mũndũ meciragia rĩ nĩ hekũbatara tũgateithũrana amũrutaga mbake-inĩ ũhoro ona gũtuĩka kũmenwo nĩ andũ ti
Ikorererwo nĩ hiti hĩndĩ ĩrĩa ũranyendera ũru mami ndakomaga nĩ mahoya akĩrĩrĩra mwana wake na harĩa akagĩa na mũciĩ mwega. Ngũrĩnjanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka imangĩũka maiyũre gwitũ mami andĩke mathaiya rĩithagie. Reta wataka atĩ ũraiga kũrĩa riũa nĩ inana biũ esa jona stama kabishi mwakama ũranjĩrire ndingĩona mwene tondũ niĩ ndandĩkĩtĩta igũtwaraga utingi kana kũrĩa nĩ nyinaga kayũriganĩirwo twarĩo nawe patĩa wanyu nĩ kũrĩa Juja ndageithio nĩ macambĩki makwa tumia wa maitĩrĩirie njoi ũrĩa kũrĩa mwana wa Huruma kwa chief na si nimefanya ile kitu ngũrĩnjanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka imangĩũka maiyũre gwitũ mami andĩke mathaiya rĩithagie. Wanjikũ ũcio wonaga hau andĩke hero hau nĩyo ndambĩrĩirie kuona wendo waku ti wa manĩbako nĩ wĩrĩgĩte kũhũra njoki ũrĩa tũrutaga wĩra nake tiga kuga nĩ ũkuma rũmande ũcio nĩ ũndũ kompasarĩ ũini wakwa nyinagĩra ndothe no ti arũme nginya tumia. Ngũrĩnjanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka imangĩũka maiyũre gwitũ mami andĩke mathaiya rĩithagie. Nduonaga mĩciĩ gĩtoga yothe tũragio nĩ kwĩhokana ngoro ya mũndũ nĩyo hekarũ ũiya wenda mũrũmu ũiru ũcio waku nĩguo gakũrĩa tondũ koro nĩwe ũragio thĩ gũtingĩciarwo tumia angĩ we nĩwe ongeri wa mũico. Ngũrĩnjanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka imangĩũka maiyũre gwitũ mami andĩke mathaiya rĩithagie. Kũndiga cio ti ũndũ tondũ wĩra ũyũ wakwa ndiũtiga gĩtũmi macambĩki makwa gĩo maheaga gĩa kũrĩa maĩ makũnyua nginya kwĩhumba na nĩo mandĩagĩra nyũmba na kĩrĩa gĩothe ũrona ndĩnakĩo tondũ nĩmendete nyĩmbo ciakwa. Ngũrĩnjanĩrĩra ta mariro ndemethio ndĩrenda mũka imangĩũka maiyũre gwitũ mami andĩke mathaiya rĩithagie. ndũkĩreke nginya wendo wakwa kũrĩa mwena wa Facebook Inooro FM ndĩragĩkuona kabukabu ona wa maĩ wa iria-inĩ na mũciri wa gatango na mũndũ wĩtwa Robert warĩ mwake nũthia Jaguar Farm kona ona wewe
ona tezurecha na mundu gwitwo skola kagwe kagenyi male aya mkubwa wangu my boss Jeff Kuria, how are you? Twist wa konoro ona shaka kanene na mundu gwitwo Purity Mwangi Teresia Mwangi ona Jonte Suzy Boy Joseph Maina Seya no ginya tukamatambura mwena ucio nake waja kaiga wewe koja hapo kana atia mundu gwitwo Sara wa Ngui wekuria mwena wa Nyahururu JCM kwa Reverend Victor Kuria geithika muno sana MC Zani Matata ona saeno kuna mundu gwitwo Joy wa Jogo leo abonika babas geithania Tombo ya Street Botanyi wedoni ona Monica wa Sunrise na yine wage thogori mwasu wa moge personally ona mundu gwitwa Johnson wa Dora Terry Njerima Maketotos ona kama huata hapo na David Karaoke kama huata hapo na mundu gwitwa Kahoreri na Mustafa wa Garari gadakire dukaine Alice Kamande Philomena Nyabura na mundu gwitwa Jasper Kidongo ahoire wedona getekero kenjero ngenda togatorania yoye kana wakete we magerio ngenyo ni ngoro ngwetekere tondo korwe ni onyende temya kentano ndarinde nangaja wajiro yojira ngane wa nyundere ndione morata waku eu ni gokinyoke kinyare ngero mandero wendone Jini wakati siamukira siako ona mundu gwitwo Kimodo Lefty na Joshua wa keyboard na Simon wa Madhari Natty Brown Epic Salon and Baba House ona mundu gwitwo Anyoto Karaja Black na mundu gwitwo Madam Wasia ageithika mere wa Ngaruya ona Steven Muremia kondo gwitwo Kithegi Embu Rovia wa Wajira yakwa ni ndoraga kwendete na ndirinde ciria gugutiga uheaga munda wa matunda nayo kaero nyanjara iguru kuria murata we unduaga tiarerio kundukania maendia ndamenya ndirinde gutukaneria undukanageria ni kendari riu ndirinde kuga mundu etware ngari ciakwa citanathira Wasubukia aya ona vita wa digital alio kule mwana wa Rwegetha hiro mande abana taka kutana na ukuta atea Samuel Mosiri arakai wa Muthoka
ai kou kwina thingo Patrick Mwangi ona kinyua kimi amasoa ka Mwangi ona rea wa Wairimu kana ni rea Wairimu. Napenda wewe sana pia mama Jenga wafwe na warani ona buda wa mae na Kariuki wa ngure ai Romade oruothe abana nani kwajarwa thingo iyo ni shida na mathina magia mundu magianagia mundu bio nginya ukagirwo kiene na gitia kana atia sirimu ka muthoni wanyatini ndatoririo no sanga okiria giothe ndona ndoragia gwa kiruru wona ndina makai tikonora ni sanga nangeragia gutiga mungare nie ngaremwo nangeragia gutiga mungare nie ngaremwo eni ukungeithiria timu yothe ya kuria na Ikuru simu no geithia nginya Samuel Samtek na mundu gwitwo Maina wa Wanjiko salamia wote ogikia kugeithia kudiera ri ndugithe ndwe ni uguo twowe ni ndutaga wira wa minoga na ruo nangiheo musara ndoraga gwa kiruru nguo ni ciathirire iratu ni taritari na mukandire ndagea niko ikio ni sanga na mukandire ndagea niko ikio ni sanga na baki Patrick Mwangi ona bethi tagi na mundu gwitwo Njuguna Waite ona Karanja Black na Jimmy Comedian na kure mwena wa Gatundu Kiganjo Nathan Wakaibaga na mundu gwitwo Kinyanjui Christine wikundu gwitwo Githunguri ingetumora kanwa magego ndituragia guo nginyagia mwiri nithambagio ni mbura cero cia borithi na gwa cibo nditiraga Rankedin sodari niguo njanjitaga Rankedin sodari niguo njanjitaga kijoha atiriri mundu gwitwo na wa Githuku ndungeithanirie gatuikiraga Githumu na Waiganja wa Kirubi nayo the ndiramona kuria gwa Facebook Inoro FM Facebook page jiria wadu atigithe tikuari ndoragia ingerutako mwire twajetekire no nduria ndaria nake no withambe na wenjo itanagura kanyoi kaingira gwa kiruru ngaririkana gwakea nyite mbeca igathira ngaririkana gwakea nyite mbeca igathira kaimana ni hinda ria kwirira anake arika ria kwari une marahikithia na nie ndio kwa mung'ari na ikombe na birika na nie ndio kwa mung'ari na ikombe na biriko taithera turanyuaga nenywe noreke inyinuke maito ni aratumana aroiga ngahikanie nyui kwambiriria ku mwathani ndundeithure general wa mathina ndainokia thina mucii general wa mathina ndainokia thina mucii kwa mami atiriri vita wa mahara ona mundu gwitwo James Gacwe Waruthuku ona Bena wa Jinja Road tiganjui wa Nyatini ni akwamukira mwanake wake na wendo ri uima kure ingi turathinekania ndui mundu yega no kanini no gagucama rere ngere oi etuekire murimu uyu MC Zani Matata ona cega waturaga na kuhora wa muoya tutiambe tumenye ikinya ria mbere ni wendo na twathirwo twendane nigetha tuhote kwenda Ngai atukorwo na ngoro ni araturakaria ona ngoro atwirwo Jina Keni ona ngoro arakwirwo negera kibao ona ngoro amuroro guo no gutare ni igano riria areheririe hau
taba ukiomuonia nĩ mũndũ ũkĩrĩkia kũmuonia nĩ mũndũ rĩ ũingĩra ũmũndũ-inĩ mũtere ta ngĩigĩrĩ ithatũ wambe ũtuĩrie gĩtwe kĩa ndeto kĩnakũ warĩkia kũmenya rĩ kahakĩrĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩkuithio mũrigo atinde ũkĩina wĩna mũrigo katekũ igũrũ ũigagwo thĩ ai ndũkĩmenya nĩ atĩ ũgwĩka nĩgetha ikinya rĩu rĩngĩ onarĩo rĩtuĩke nĩ rĩahotekeka no mama mathinĩkania ũgũkorwo tete mothe na to ndageithania na ikuru yothe rĩ ndĩngeithĩrio mwene rwĩmbo rũrũ na nĩguo ndĩrarũcarĩtie ngarũaga ngwĩre mũthoniwa ingĩaria nguga ciaku nĩkĩgerete ngero kaĩ wanyonire ha tũreũnyariraga kũnyamaria na nĩguo na kũnyitĩte ũgeni wakire wĩnyihĩtie kanua kega maguta ciugo njega ciĩ mũrĩo ona mwana no heo ĩgithe warĩ ngarĩ ĩkehumba rwa mbũri ĩgithe warĩ ngarĩ ĩkehumba rwa mbũri nĩ rĩu tũramenya hĩndĩ ĩyo rĩ tũtionaga ihuti rĩrĩ watonya wanyĩrire tũrĩrĩagĩre mwe ningĩ ũkĩnjiguithia atĩ citũitire mũhaka na niĩ ngĩriganĩrwo gĩkĩnandũ kĩa mũciĩ gĩkũyũ-inĩ gĩtirĩ gĩkĩhakwo mũgeni nĩ mawega mũnene ũrĩa warigeka rĩgũ gĩkĩgũthambia wega gĩkũhaka maguta kĩhingũra makũmbĩ ndegwa ngĩgũthĩnjĩra kĩhingũra makũmbĩ ndegwa ngĩgũthĩnjĩra thĩna mũtheri ũhoi atĩ no wega ũrĩa wamĩre wa mũrũngarũ makosa oro nĩ ndamenyaga ũkururĩtie wara ingĩhithĩire tũmwe cia mũciĩ nĩ cia mũciĩ ingĩno na memenyi na mathianerereire ta kĩrore wone ũrĩa warĩhotana wakwa nyũmba-nĩ wanjinĩra mahiũ makwa wataha baba wanjũragĩra indo ciakwa wabora watũma thame gwakwa gatuĩke mũkombori watũma thame gwakwa gatuĩke mũkombori korwo kũmenya gwatongoria ũngĩkaigua merirwa mũthaniwa tondũ nĩwe kugithia gũitakũgeta mũkwĩ ũthiomi wagarũra ta mũndũ mũgũrũki kwenda ngũririkanie kainĩoraga abiri Ngai nĩamũrumire atũre orũraga ũguo ratiatiha ũgĩthukagia itimũ na waigarume njora ũthoni-nĩ wakua nakomereirie ngũkwĩ nĩgũtũrĩkia nyoka nakomereirie ngũkwĩ nĩgũtũrĩkia nyoka korwo kũmenya nĩ gũtongoragia ndũngĩkaigua merira Ngai ngwĩre mũthoniwa mũndũ no ta ũrĩa ũngĩ mũtiganu nĩ thiomi rangi ũgĩ na ũrimũ marĩa mothe wĩkaga menya Ngai nĩonaga ihinda rĩaku rĩakinya ũmenye nĩũgacaya ũiru waku ũrimũ ũkĩrogirwo nĩguo maita thakame tũhũ ĩrogũcokerera mũragani na rũhiũ nĩ wakũninwo naruo mũragani na rũhiũ nĩ wakũninwo naruo wapi kelele ya mũthaiga ya gĩthaiga atĩ mũthani wamemenya ila kitu Ngai nĩrwaciande karibu na kore no kũbĩra kwĩbioria aya naelewa
Sawa sana nani? Ukawito shera ni ukomenya. Mediano. Ona Jeremy Wagetagwo nyara akimenya wega muno ni ati atoiga. Another one from Kianjoya. Yane Saiga. Muthoniwa. Hapo. Aya. Isi ya muzika pora igwa tare thiomi cia thirwai. Mwezi wa mbere mana ndukanjũrie gĩthai gatũraga kũniĩ ndiũĩ no mwĩhoko wakwa nĩ atĩ arĩ o sawa ndatigĩte agĩtwenderia cirio kũrĩa mwena wa Naikuru na ndĩrerwo ndere ciothe cia Satima Naivasha Njabini arĩa othe mekĩrĩte ceceni ya Inooro rĩ sumbua na hiyo kelele nani kunyambi niege kakwena moranio no mama we muthoniwa we sisemi kitu ukasamu tuothe tuigithie rũrũ tũhoreria meciria Oire tulirikana ndakwana ira gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie thĩka ũrata wa mĩtumbo gĩũka gĩtuĩka wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ atĩrĩrĩ kana investor Zakari wa Ndaro kota gĩkĩgeithĩka mũno mama witũ na nĩguo tũtarire kandi matũmĩra ngeithi me kũrĩa kwanyu Njoro aya gĩkũyũ njoka narua nayo thiraga narua ngĩgũtua nyina wa maitũ na itakũrĩmĩire anjirie kuona ũgwati ndona ngari ĩgĩtoga hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte ũiro amenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire ũrimũ ũkaga thutha na rĩkorwo nĩ woĩ anyonaga gĩkomba ona rĩa ndĩhubĩte ũkona itarĩ niĩ mwene thikaĩ kũndũ nĩ Njoro gĩkabũkane na kũmũthuri mũrata my fellow investor mũirĩtu wĩraga ũgũkai ũkore kĩganda kĩa mĩtumba ekiuga na ndũkoe njaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ koguo kawendi waku ĩrakũrora ngona maica marĩa endaga no nyandĩkirwo wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca koguo kekũhorane nĩnjoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ na tharĩ nyene ndakũhe rũtha nĩguo wĩke ũrĩa kwenda kuma mwaheo ibandĩ manĩ twaigananire oya kũiganĩra ndikaga ironda cia nda ndanyua ngirathi ya canga ngakoma ta mumo nyene ndakũhe rũtha nĩguo wĩke ũrĩa kwenda
Muoyo ibande mane twaigananire Moya kuiganira Nikage ironda cia ndanda nywangira thiaca Nganga komata mu Kwa investor gwetagwo Gicobo agikaboneria ndiranda kumutwara kuo kana igwirirwo kanyamu kega na hau ni Kamau Castle mena muthamaki wa Naikuru na Musonga the chairman noko ni mekunjitira kanyamu na hau ona ngoro matio itura ni ndue kanetie riu mundu ugithiete na ithuetire akana kugithwarite marigo gweta gwa kasini ndetire endo igwe mundu ucio no muthii hapa iko Nyamwezi moja kutembea inajua kutembea vizuri mundu gwetwo Sam Kennedy akimira na rurake rwetagwo muiretu wa Gikomba kari ukiwa kiaro tarakaiga no uria wothe kuri uria wothe muriuga uria wothe murienda akindu kimwe tuikaina nakio gitagwo thayo na niguo turenda kuiga na niguo gukorwo guku na niguo tugukorwo tugithamakirwo na guani aya ihinda nerekinyu yakaende meroka tuhinge kuria na kunyua iturie Ngai kiuria uyu mwaka wa hiti turi muriranira muthini atigio ni Ngai no yori batanake ndigacokera ihetia na itirie nyongine kegimaraga ikarumukia runyondo Ngai twagukairo tureithie no tuinukie uiguithanio na urumwe ituike utheri Kenya ati no iguithanio na urumwe na wendani handu hau thayo ucio turethokagia bonekaga oro uguo no niguo twiragwo tuikare naguo ndukirore haku ndore haku uria inyue murarokoya na inyue muramukiria mumenye thoito nene ni urimu na mathina tonina ungumania turonge Kenya icure murimi niamenyererwo ni thahabu ari Kenya aria twacagurire maratahe mainukie mamenye ciana cia ndigwa igakwira migongo tutuire na kiriro na ruo ruri ngoro twana tumahititega igathie kwahira Mwalimu Njang'o uraiga kwanyu no heho oi ndathikagĩrĩria ũguo hapa kule ndĩraigua makiuga ĩtondũ ng'aragu ya neneho oi tũticokie rũĩ mũkaro we no ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihũnaga icũkũrũ Kenya wĩyathi njata itũ ndindĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩria irio nĩ ũraigua mũkera wa kĩhoto ũrĩa ona itemi baba tugie wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigo anyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twarwa gatahĩkio Kenya tũrenda thayũ mũcobi witũ geithĩka mũno ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Gathambe Kĩrĩnyaga au nĩho tũrĩ nyũmba itũ Gĩkũyũ kũmwĩra na iyo mwaga gũkaĩra Ngai mũtigakwĩya rĩngĩ kamira yahoire handũ ĩngĩ hũa mũtwe yaingĩra nyũmba ĩkĩiyũra mwene ahoyage ũraro njohi ĩno ndiĩkerũra ĩkerũrwo nĩ nyene Ngai nĩwe mũthabibũ na ithuĩ tũrĩ honge Kariuki muoya mbara nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩto kwaria ti ũgĩtua cira Ngai ekekũnda gwake MC Chapo Rocoke mũkaro ona hatirĩ na alternative no rũcokire mũkaro tũtingĩtuĩka tũkũhũra ithaka mĩaka yothe ta andũ merigĩtwo nĩ atĩa kwani iko nini agatuko ameitei janoro geithĩka mũno norumie kĩbara
Ashira Bismarck ngeitheka muno muno ndukirio kuria muno wa pipeline ya Naikuru ucio niguo turenda kana ni ate Sunset wa Matara ona mundu gwitwo Samuel Samtek ona wabuta gitoi-ini uria ukiona mundu tenda thayo ndukamumenda muiguire tha no mwitanire na iguru anyitwo ni nyota wa thayo ucio niguo turenda ucio tarawenda ri ai mwena ni akuhiuria kigutha giake aya tekira horo cio mukonde mundu gwitwo Makibi James uga ni hoturi Ayombirei mundurume na muyanoi wake kuna niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage aromeo kai nimuririkanie makipigwa naye nimwariganĩirwo kuria tumete na kuria turorete niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage munduromei nigituge giagutiai wainamana niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage Muthuri Tiboy geitheka muno twanjemesie muiguarume nikanoroi ari musie niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage ningaromei leo thegi na meragwai arume nido niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage uya wa mai mundurume niwe kiongai nae kigo niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage indo ciathei cia thakame nĩ ciaromei kuma tene niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage jamba seitai no arume na kureithiai niko arume niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage arutwo jesoi mari arume athĩnjĩri mari arume niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage ona ng'ondoi na mĩaka atoraniai no arume niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage mundu nioei wira wake na urutei na ngoro imwe niguaromei au leo tuli niguaromei au leo tuli mumenyage
twarumwai turi arume mundurume ni murume itwarume turi arume itwarume turi arume mumenyage aterere ona ndugakirie hau niho tukwenda hau niho turi na nä ithaa kenda na nä aurä ndagika ya mbere mathaa å ramenyithio nä Inoro FM twä haha nä guo tå kåmenyithio å rä a kå rathiä na mbere gå kå bå rå ri-inä na nja wa bå rå ri tå gå canjamå re na tå kå nore meciria maku kå gerera tabarä-ra-inä citå itiganä te Inoro FM nä itaä rä ro rä o menyo na å gä ceceni hakuhä nawe Inoro Miaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Itemi-inĩ rĩa kũrĩmĩra ndũgũ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na maabitha borithi anyiti itemi matiganĩte matongoretio nĩ atongoria makanitha na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magomanĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian kũrĩanĩra na maabitha borithi. Hamwe na ũguo nĩ marungĩte ciĩgiĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ na maabitha borithi arĩa makoretwo matekuona na rũheni mangĩthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩari nĩ aratarĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo gĩkundi kĩrĩa kĩombirwo mwaka-inĩ mũhĩtũku kĩa Youth Police Initiative kĩrakũngũagĩra mwaka ũmwe kuma kĩombwo, na haha nĩho anyiti itemi matarĩirie ũguni ũrĩa monete rungu rwakĩo. Kĩũria gitũ nĩ atĩrĩrĩ, mũthigari nũ? Mũthigari nĩ brother, mũthigari nĩ neighbor, mũthigari nĩ baba witũ, mũthigari rĩ nĩ mũrata witũ. Koguo nĩkĩo tũroka hamwe nĩguo tũhote ku bridge the gap between borithi na meyuthi itũ. Monekane atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Athuri ta ithuĩ na community leaders ta ithuĩ tũgoka kũmarĩrĩria nĩgetha tũgateithania. Borithi tũkamera atĩrĩrĩ Gen Z matikwenda hinya, mekwenda kũiguithio. Na Gen Z tũkamera atĩrĩrĩ thigari nacio nĩ kĩheo gĩtĩo, andũ maikare hamwe maiguithanie, tondũ ũyũ oya mũcinga na ũyũ ũngĩ higa no kũraga na mekũraga. Na kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ndũgũ ya maobitha borithi na mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtebebete na harĩ ciĩko iria irandĩkithirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano, matarĩirie kũgerera kũrĩ ikundi ta ici mbeũ njĩthĩ no ihote gũtaũkwo makĩria mũrutĩre wa wĩra wa maobitha borithi. Ona arĩa marĩ Kajiado no tũhoye mũno na tũreka mwena wa Kajiado ona makobi ngetha yuthi itũ kũrĩa maranda makora mareka makorwo mena aware of making sure kwanya harogthi kũrĩa borithi gũcina ikondo ũrũnge wothe makorwo makĩmenya thigari icio ci hau ti thũ citũ no nĩ part of sisters and brothers na we can work together to make a very nice country. No mũhaka ũrĩa wĩkaga wĩke ũgima tondũ mutu nĩ utu kama huna utu we sio mtu hata kidogo. Na tarĩu hĩndĩ ũronaga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo ciana citũ cia anake nĩ irarĩ nyingĩ na kũrĩa airĩtu mararĩ o kuo nĩ tondũ nĩ maraigua marĩ na hinya na macoka na matingĩenda kuoneka ta marĩ na guoya na matingĩenda kuona ta magũtigwo na thutha. Koguo nĩ ingĩmahoya magĩe na ũhoro wa gũkindĩria na kũhorera nĩ tondũ tũtingĩenda kũluci ciana citũ nĩ tondũ wa mĩrũrũngano. Ihinda-inĩ o rĩu maobitha borithi nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩa gũtĩĩa wĩra wao kuona o mathukĩirwo kũgitĩra mũingĩ. Tuko na changamoto kubwa leta vijana wetu karibu na polisi, na ndio maana tumekuwa na the initiative ya kuonyesha ya kwamba polisi ni rafiki, polisi ni wasasi, polisi ni mandada sao, ni papu sao pia, na sisi ni binadamu kama wao, na kuainisha ya kwamba kazi ya polisi ni vile imeandikwa kwa sheria na tunawarekebisha kwa upendo. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩari. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yarĩire mĩtaratara ya gwaka iceceni makĩria cia kũramata ciana iria ciũrũraga gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ mũbango wambĩkĩtwo na muoroto wa kũnyihia namba ya ciana icio iria ithiĩte na mbere na kuongerereka nĩguo ciheo cikaro njega hamwe na gĩthomo. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa kũrũmbũiya mĩikarĩre ya ciana iria ciũrũraga gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, thirikari ya Gavana Johnson Sakaja hĩrĩ na itanya rĩa gwaka iceceni makĩria cia kũramata ciana ta ici, uge ũrĩa ũhithũrĩtio nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩwe Tony Kimani. Ndũngĩrescue ciana na ndũrĩ na budget tondũ rĩrĩ gũikara ciana ici gũkũ rĩ ũũ nĩ mũciĩ. Koguo rĩ nĩ tũrarora atĩrĩ tũmũbango twĩnaguo rĩ nĩ kũ increase budget atĩ ciana icio na twacirescue harĩa citigũka gũkũ
cihũte matigũka gũkũ mage nguo. Icera-inĩ rĩa maabitha kaunti ĩno ya Nairobi gĩceceni-inĩ gĩa kũramata ciana ici mwena wa Makandara matarĩirie bata wa ciana ta ici kũhĩmbagĩrio na ikonio rwendo amu ĩno noyo njĩra ya kũmakũra kuma mĩnyororo-inĩ ya kwĩnyarara na kwĩmena. Ĩtana kũrĩ thirikari atĩ maũndũ maya ona ĩreka ĩgerie gũteithia ciana icio tondũ ciana icio itirĩ na aciari na ciana icio itirĩ na manyina na itirĩ na maithe na ciana icio wacirora gũkũ nĩ ituĩkĩte andũ na nĩ andũ biũ na kwaga gũteithia ciana icio rĩ acio nĩo magakorwo magĩtũteithia baadaye. Ngĩũria thirikari ya kaunti mbere ya gwĩka kũbanga kũnina ciana cia street ĩmenye ĩramanina mathiĩ atĩa. Kũnina ciana cia street kũmeheria ti kũiganu tondũ ũreheria mwana ũcio athiĩ kũ, ũreheria mwana ũcio ũramũtwara ha, ũngĩmwempower atĩa. Ihinda-inĩ o rĩu aciari hamwe na areri magĩthingatwo kũigĩrĩrĩka ũreri-inĩ wa ciana ciao gũkĩrĩkana namba ya ciana iria ciũrũraga gũkũ Nairobi nĩ ongererekete na njĩra nene ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ gũtiganĩrio kwa ũigĩrĩrĩki wa ũreri. Gũtirĩ mũndũ wendete gũkorwo street-inĩ okĩte hau kĩmahĩtia okĩte hau tondũ nĩ agĩte gwa gũthiĩ. Thirikari ya Kanjũ ĩkĩte atĩ ĩgathondeka mũciĩ ta ũyũ very important tondũ mwana ũcio uma harĩa rĩ ena ha gũthiĩ. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ rĩa maabitha ya ũnyitanĩri na onjoria angĩ gũkũ Nairobi ciana ciothe mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ iratugirwo na matonyo ma thukuru makĩharĩria ona kũguũria bĩnji ĩngĩ mĩtũrĩre-inĩ yao mathukuru magĩcokereria kiumia gĩũkĩte. Omo nĩkĩo gĩgũtũma ciana ici ciote gũtongoria bũrũri ũyũ na tũkiuga atĩrĩ mwana agũthiĩ cukuru atarĩ na nguo ciramũhe ĩkũigua ta tangĩhota gũthiĩ cukuru mwana ũcio rĩ ndagũthoma wega. Ciana ici rĩ nĩ humbe nguo kumagia kĩratũ thogithi mĩbuto thuruarĩ shati. Arĩa maragĩa ciana maempower hanini nĩgetha mũndũ onake akonaga atĩ ndabataire gũte mwana ũcio kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩnini rĩ arĩ nakĩo no ahote kũrera mwana ũcio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Makandara gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩtherana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Yatiriri, ĩnĩoĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio kwĩtũkĩra njanjo.
tigirira ati ni mamukira njanjo iria ciendekithitio, njanjo ta ya githuku kana measles, polio, oro undu umwe na rotavirus vaccine. No ucerere thibitari iria hakuhi nawe wamukire njanjo umuthi. Ningi tumira kanya gaka ga kambini rirathi na mbere ya kuma kwa Ministry of Ugima wa Mwiri itagwo catch up kwamukira njanjo iria utonire. Kambini ino iramurika ciana cia thi wa miaka 5, airetu a miaka 10 nginya miaka 14 areme kwamukira njanjo ya HPV, oro undu umwe na atumia aria aritu makiamukira shindano ya tetanus. Chanjo zote ni salama. Chanjo huokoa maisha. Kumenya ici na ingi makiria nitucemanie o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM.
ya muciĩ ũmwe mipaka ya mamũhĩrĩga ĩtega rĩa bũrũri ũyũ ũrĩ wothe nĩgetha bũrũri ũthire kĩrĩro ũkai tũthĩnjĩre Ngai witũ nĩgetha bũrũri ũthire kĩrĩro ũkai tũthĩnjĩre Ngai witũ. Andũ aitũ tũthĩnjĩre Ngai witũ arehe ikawonu kaoreri igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke bũrũri witũ gĩthirwo nĩ kĩeha ũkai tũthathaiye mwene nyaga nĩgetha bũrũri ũthire kĩrĩro ũkai tũthĩnjĩre Ngai witũ. Mwene nyaga tũrore o mĩgumo-inĩ andũ aitũ bũrũri ũtanathira mwĩkei gĩtanathiĩ makengarĩ-inĩ. Kĩra mũndũ gwĩtwo Gakuya ũcio Jackie Jackson kama tigwo nĩ mathĩnjaga nginya rĩingĩrĩire marekagia mũthuri njĩra magakua mwarĩ ingĩra wairegi gĩkũyũ gũtirĩ mũthuri agũtuonagĩra haraya mũtemi ũrĩa mũũgĩ nyũmba ya mũthuri nĩmũmĩthurĩirie ona inyuĩ rĩu nĩmũraigua karera ti kega no njohi mũranyua nyakũmũnyarira rũru rwitũ rwaya kũu kamwĩara ũrei ũyũ nĩ mũirĩtu mũthaka nĩakũrĩra riko anake aitũ marĩ o kĩrabu na kanuthu kao arũme maraikia arũme makagĩa na thau nĩmakuoya itoĩ mĩgiro kĩrumi-inĩ kĩanyu nĩ mbica ĩrĩkũ ĩno mũrenda gũtuonia kĩrĩra gitũ na mĩtugo nĩ mũingĩrie kĩara nĩndirĩ na ũru no hakiega amũgutu ũtawa mwega kĩu nĩkĩo kĩhoto mwĩarahũrei igai gũcũnga mwĩarahũrei igai gũcũnga wako mondo geithanĩria gĩtiga igoti-inĩ cirawa ng'ondu iti nĩyo jaji wakiri witũ nĩ Jehova tondũ ndahakagwo iria rĩrĩ rĩa siasa thamaki iria nene imeragia tũrĩa tũnini atĩ nĩ ioto ciacio twatuĩkire ngombo cia Ngai ya mbeca noke twatũra tũkomete na mwena tabanga twei matua manyu na mũtue na ũgĩ mugaga mũrĩ ũgĩ ciĩko cianyu kamũkana agĩithagĩrio koigi ya njororoko nĩthagana kana nĩnakũnda iguĩte kamũhwa thabarĩ twathiaga na inyuĩ mũgĩcenjia ruti mũkĩgwata gũthiĩ rũgendo atĩ kũrĩa mathunya mũkiuma werũ wa matheco niĩ mũtikambwĩre tondũ rwa gwĩcũtha rũtikĩrĩ ruo nĩndigithĩrio mũcang'ang'a gĩtubĩ kĩriko kaĩko gĩtaithe wathĩka nĩ igai kumi na njĩro yaga mararĩa irwĩga rwanyu mwĩarahũrei
maito kenda moyoru na wanake nisenyo siangai Otie wandana wa mugongo mirereo Oso ya kwa tukenyura na tukonyane thai Kwina suma ndotu Kia nyondi kwenda Date mana kanwandi kero Date mana royo Maito wajiarire Nie diare wao Kagirara negetindagia Thingira ndio sokio Nabio na ke mavio wata maite maito Kenda moyoru na wanake nisi nyusiangai Kuti wandana wa mugongo miregereo Oso ya kwa tukenyura na tukonyane thai Kwina suma ndotu Kia nyamdi kwenda Date mana kanwandi kero Date mana royo Maito watiarire Nie diare wao Kangirara negetindagia Thingira ndio sokio Olei Diga igosonga Weara olei Diga igosonga Haha ona ndĩragũkirĩra nĩgetha wĩigue kana harĩ ũndũ ũrerwo ona wakorwo nĩ njũĩ hakũrũmbũiya ti sana no wakĩigua no kĩbuthi kĩega rĩ tũtikĩrĩ o haha gũcina no ndũgatuĩke karĩa kerirwo rwacianda rĩ nako no kũbiũria aya Tondũ ko karĩara rĩ tita kwĩna karugarĩ ona tita kwĩna heho ona tita kũraura kwĩna riũa ona tita kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo rĩ mahiga ma mbarabu mangĩ ndonete merĩtwo o rĩmwe rĩgakorwo rĩrĩa kiro 50 karĩara korĩ hapana mzuri Ragethũra gũkora mũndũ wĩtorota njorabu ndwarahuke etagwo Jackie Jackson akiumĩra narua ure Somo nyuma ya mumitega imatu Koigwa litokire tengoro-ini Nerorera aria twerekeire Ruta imara kara ngoro-ini Ng'aragu nene yage kiumo Ũgĩkoragwo mbere ya inya Ngomo ndĩteithũraga na icoka Arahũra inamiri cianyu Nĩ mũĩ gũtirĩtie kaiũthũ Na mũmenye gũthekio ti kwenu Na nyũngũ ĩkuaga mũguongo Ĩmuonaga rũkima njora-ini Ningĩ rũkoragwo rwerekeirio Iganĩro ingĩ na ngwatanĩro Mwatuo ngombo bũrũri wanyu Wakwa mũranyarorere nĩero Ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ Wagũtũmanithania ndakanio Irima irikurĩtie njagonja Nake wagũtũthiga na tarũ Ciamũ citiumagĩrwo irigo-inĩ Oraio nĩ mũkĩrĩma-inĩ Tũtikanate mwana na ngoi Kaniaru wa njoro O ũrĩa waugire Twaga kwĩigua Tũkaheana mbũri na kori Meciria nĩ bombo ũgĩ no menya nĩ ciarahũrwo mwana wa nyema ndakaume rũiga nĩ ngucanio cia mwangi na maina nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũhoria mwaki wa kwenda tige gwaku gũkĩa mũgenya tugagwo na cikũmbĩ no ti kana ndũka mũciĩ waku
Eukare iguru gikuyu-ini gicigo kiria kio rito muingi mwathararia wiguano wanyu mutika matha muyuri kumbi nyari ngiaga gwikinya wega icuganagirie gatari mwihoya ikunjugiro yuko mugatigwo mugikera munju waguthararite ona taro mitugo itu ni ongo itu wakurera nyamukana niero rucio ruriri noro bata nake mutukanire ateithio mugunda ndukore na rutere kaiyori watho kona kanywira ni tui wega ni karirika akiuga kageithio ka White mwana wa White kuma kwa White aya tandiruaga nyumba ya mumi mwihugei muno kuiyo maiyo kimera giki ti muikoroka na nyumba itu no hui nyingi ona mwihenye-ini mwitengerie na nyumba nari kaitiuma naku mwaga murugama mugakora muhobanĩirie ũrathi ũkĩhinga ithe tumbaga mbigiga muno o kimera kiero gwetha thayo wanaruo no gitukania njoi ndukanorie niri kwikuriire tagathagirio matuote mwikio menyewe nani ukirite tonga muria na wenda kuaga nawe ni gukirago kaiuna kwao wakoga mundu na thaniero gutire wandana wa mugongo wakugemeraria thina rungu kirema giuthi gitie ithaga nake uria hititie njira ni unio mundu ni oraga ni kwago menyo mundu githigia mbura ni ongaga matuguta mugunda-ini wake gitai waku yo aragiria andu aitu muno iwirikirie gute nguko urathi nurugagwo ni hinda aura ingurani icio geni cira mucieti wa king'ang'a uthamaki ndukima moko-ini tutoĩ rũrĩrĩ rwitũ rwĩha mũndũ ũregaya nĩtigagĩria nĩciaraga ũru ĩikarĩtio rũkemiruo thamaki-inĩ rwarie na mĩkeo tungata nĩ mĩingĩ mwathi wa gĩathĩ tiwe wa nyanja o mũndũ nĩabĩre mwana wake rĩotagimarire ndũgatuĩke mũhĩnga kũrĩ ũrĩa mwagĩrĩru irĩ gĩkũĩ-inĩ itirio kabi na gũtirĩ gĩtatũire kĩngĩ wakwĩũra gĩthũri-inĩ gwithio ũrĩmi mwenda iũra gĩkũmbĩ wakũurio nake nĩtarwo kwĩrĩrĩrio nĩegunaga nake magũtũkungia warerwo mũcemi nĩakoraga mũkungi gũtirĩ mũndũ weiganagia enda mũno ekũraga rũrĩra rasta wa gĩtambuci nĩyũmagie gũtirĩ kware nini mauria-inĩ Gĩkũyũ gitũ mwaga wendani tu Juma Gabriel ũrĩa warĩ Arũirũ wĩra itungati yagĩre thayũ itũ nĩkũharia tondũ ona ndakira no ikario kawaiti tondũ nĩũtaũkĩirwo nyamũkĩrici-inĩ cia mũciĩ wega ona kemi na ndathimi nĩtũĩ atĩ ciumaga mũciĩ twaga ũrũmwe tũgayũkanio njerwa igakamagĩrwo ikaya tũkĩamũkĩria rũrĩa rwakoywo nĩtũigage wendani mbere ũingĩ witũ nĩ thahabu ithe tũkĩrega kũmenithania
tũthikĩrĩrio gwĩtwo mũgĩkũyũ tikũrumwo tũtikũmenwo na twĩmene gwĩtĩkĩra na kwĩenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo mũndũ mũgeni ataũkĩirwo atĩ tũmĩĩtage tanakĩra kaigũ nako mũnĩ maiguithanio ciana teithio moitirũaga kamati mũna njamba nĩ itugĩ nĩ monio gũcokia rũirigo tũtikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara tikanua gothe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikarai mwĩiguĩte mbũgũ yathiganie rĩnjĩra thiria nyũmba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe tũgonderera tũhurunjanio tũkarigia twĩ njararũĩ mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo tũmire nyũmba cicirĩrwe no nĩyo ndũmĩrĩri ndehoya mũtige kwĩenda mwambe mũcokie maitho na mũciĩ mũkĩaranĩria kwenda mũmenye atĩ mũciĩ ũkuaga kagũro tũkũiyũria ikũmbĩ twetia rwĩga tũgatahĩrio na kameni kĩo gitũ ndĩkĩo twamenerwo tũnyũrũrio twetwetahĩri na tũkĩraga arĩa kĩmetoro kũmatha-inĩ rĩtanaitĩka gĩkũyũ gũtiriri mũkanyekanyage gĩkanyĩre rĩngĩ warĩire ndagathinie waigire nyũmba itirĩ ciarĩmanĩra mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo arĩa metoro nĩ marahũrwo na merwo nĩ kũrĩa ũndũ naĩ itiĩkĩenda kũrĩa mwana yambagia kwĩgwatia aranunga mbũri thĩna wa mũgĩkũyũ nĩ ũtige kuma kwĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ũrigithathi wa maithe maitũ tũtikawendie mbeca igĩrĩ nyũmba ndĩakagwo ta ya wakinĩ no nĩ iyagwo mũrathire tũgĩthita tũtigatagwo mũruĩra kwene ndomaga nĩ twambe tũnine ruo ngoro tũtanakinya gũtua matua ona nĩ ahũrwo acoketio mũciĩ tondũ mũciĩ arenda teagwo mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo akĩregua maraiga marĩ harĩa Juja Amazing male wendani witũ nĩko itũ yora mubwe ũtũgunaga nĩweiguĩte kana waigĩrĩirwo rĩtwo ũkĩhanana narĩo baba witũ mũthuri tũgeragwo rũgito ũingagĩrĩrwo thome ona kĩnya gĩake rĩ iguaga gĩtagia una ritho ndiakĩonaga atĩrĩrĩ ndomituge igenania kwerwo atĩa gwathiaga atĩrĩrĩ andũ maĩragia kĩmwe makaiguithanio ũndũ ũmwe na mageka ũndũ ũrĩa maiguanĩire twathiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka
nĩtũamereirie mathĩna ona mĩnyamaro mĩingĩ no tũkiuga atĩ tũtingĩmaka hinya ũragĩra kũingĩ no tũkiuga atĩ tũtingĩmaka hinya ũragĩra kũingĩ gĩtheri kĩa rokoteni kĩarugetwo na nduramu na nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ itugatigĩtu marĩgu na nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ itugatigĩtu marĩgu inyuothe aciari kena inyuothe arata kawĩra no karathiĩ na mbere gatiracoka na thutha kawĩra no karathiĩ na mbere gatiracoka na thutha twakinya rũhĩrũirũ tũgĩkora mbũri ĩkuĩte tũkĩrana atĩ tũtingĩrũma tũtikagwatwo nĩ thahu tũkĩrana atĩ tũtingĩrũma tũtikagwatwo nĩ thahu kanema tũgĩkora kamũthuri gakiuga nĩgekũgambu njenũrũ akiuga kareko kauge akaigithanie na njirũngi njenũrũ akiuga kareko kauge akaigithanie na njirũngi kabisa nĩtũamereirie mathĩna ona mĩnyamaro mĩingĩ no tũkiuga atĩ tũtingĩmaka hinya ũragĩra kũingĩ no tũkiuga atĩ tũtingĩmaka hinya ũragĩra kũingĩ inyuothe aciari kena inyuothe arata kawĩra no karathiĩ na mbere gatiracoka na thutha kawĩra no karathiĩ na mbere gatiracoka na thutha yeli weka kileya twathiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka kanyoni kaja koririo nyamesore watindako ndatinda kairijaragania beregete cia beregete na dina inokia kagoto kagwa iria-inĩ gwa cũcũ akamerũkia nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga
mũbataire kwendwo nĩ nyũmba itũ mwakĩmenanire nĩ mwendire iria rĩrĩ mũkũigua rĩa cũcũ akamerũkia rĩataũrwo nĩ kuga ungumania no ami nĩgetha ũtũrio nene no nginya wĩire mũthĩni ndĩraiguire angĩ makiuga nĩ twamenyerire thĩna nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo mwandĩkaga mũthaiga athambagia nyũmba na kũbangaga irio buriji mainũkaga ihenya inene korogoco na mathore matigakore gĩtheri kĩa bara kĩgayanirwo nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ bedroom ũgĩcagũra mĩrengeti ũkĩroraga nĩ ũrĩkũ ũrakenia maitho mũno ũmenyage kamagũ cioceaga rũgiri gwaku gabuti kau gakeno kwa iburi na mũrengeti nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo mũtumia ũyũ ũhũraga nguo gwaku onagĩra ngũkũ gwaku agĩcibanga buriji ũyũ nĩ ũthamaki ũrĩa watũtũragia maru-inĩ thiũrũrũkĩirio nĩ icio mathũkĩrie mwanake atawa kamerũkia nĩ arakĩmeririe cia yuthi ũkoro kuo gatũma mwĩkore werũ wa mũkaga nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo mũthenya ũmwe nĩ ũgekora ũrigicĩirio nĩ andũ aku ameria gacingo kairio othe makahũra rũĩ ĩkorete werũ wa mũkaga ũkaga inya mwĩrĩ korete ndũraririkana wĩ wa bengi cigana nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo kĩoi wa mũrera wendo wathire kũ mũkũmarera na pisa na sausage matigakue mathomere rũraya nĩguo magoka gũtwatha mũhĩtũkanagerera-inĩ ũgĩthiĩ gũthambio igo na niĩ mwana wa mũtungo ndũrio nĩ ngai na riũa nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo menyei wendani na thani ciaigĩta na matini gĩcoigire ndarĩ mũhũtu na ndione wakwa irio ndarĩ njaga na ndionire mũndũ ngĩhumbaga kuo rĩrĩga rĩkumaga no gacenjie maica ma mũndũ nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga thayũ nyuma werũ wa mũkaga nderwo nĩ mũkaga wendo nyuma werũ wa mũkaga nĩ mũkaga wa kũmwenda rĩrĩa mũbataire kwendwo
kahika joka nĩ ng'aragu. Nyũmba niĩ ndimũrĩ na ndikũmũgĩa. Bogo wa NYS ndũmarĩrie mũthuri. Aya, another one from Big Kim. Big Kim Studios. And that other one, before it arrives, it is good for me to tell you it is 13 minutes to 4 p.m. mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Jeff Mugawa Waithera nĩ agũtambũrũkĩria maana mangĩ maingĩ anene a mbirarũ arĩa marambatirio ikĩro kwĩhĩtithio thingira-inĩ wa iregi. Maabitha a borithi kũhithũria mũcinga wa mũthemba wa AK47 ũrĩa wairwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kabete hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na mbeũ njĩthĩ hamwe na maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kajiado gũtabanĩrio ndĩa ya ũiguano. Ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ nĩ tũnyitane na Jeff Mugawa Waithera mũheo ndagĩka 12 egũka na mũtambũrũko wamo. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Mogene motare Inooro FM. Haya, weka kaende. Ucio gathe wa Njeri Mũgithi Master Ngai mwega we mũtangĩri wa ita Mwamũkĩri magongo na mandwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene nyaga twakũhoya Ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo Na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ Ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene nyaga twakũhoya Ndagĩtarĩ George Kamau Ithiria Maina tu bros Ĩtũhoyaga tũkonana tũithuothe Kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira Njamba cia ita na ciari aitũ Nĩwaigua Teacher Grace akiwa pale Kiambu Ĩkamatimu mũrũagĩro kombo Njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri Twatigairwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene nyaga twakũhoya Kĩmiri mũthuri wa Toro Ngai mwega we mũtangĩri wa ita Mwamũkĩri magongo na mandwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene nyaga twakũhoya Ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo Na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ Ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene nyaga twakũhoya DJ Kips akiwa US Dallas Tũhoyaga tũkonana tũithuothe Kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira Njamba cia ita na ciari aitũ Kamatimu mũrũagĩro kombo
Nyũmba cia itaikero wĩra bũrũri twatigeirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya Mwene Nyaga twakũhoya Noraigua Toni wa Ngũkũ na Njũgũna wa Musafa Athe wa Njeri etigĩrĩte o Ngai Athe wa Njeri etigĩrĩte o Ngai Mũgithi Master Mr. Keiro wa VIP Mai Mahiũ Mũthuri Thai Mabũrũri ũyũ kaigua ũyonaga icokoro bũrũri Gĩkũyũ kiriakiria ĩtuĩte Mwene Nyaga mĩhang'o twaigĩrĩire ta ya nduru yothe rĩu yamerũgamio twambe tũgĩe kĩrĩko na Jehova tũkĩanagĩrĩra Ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ũgĩtũigue Tukorionie mitunda twekirirwo nĩ mũbembero na tũgĩe mũthenya wa gũkeng'etagia arĩa marĩ tungati arĩa moragirwo maciaro mao tũtigĩrĩre twamarũgamia matikanakorwo nĩ manugunaga gũkagĩa na gatu Ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ũgĩtũigue Iria ng'ondu ciaku magĩtwarithia mũcara Jehova rĩu mamemende na igarũrĩrĩ ruone ndũkanakĩreke tũrũmagĩrĩre aundi arĩa gũtũhĩtithia nĩguo mahoya magũkinyĩra hatarĩ ihĩnga Ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ũgĩtũigue Tũnyitithanie na ndũrĩrĩ ciothe ciothe andũ a Roma ũguo tũrumagwo tũgetwo kabira magarũre ngoro Thamaki witũ baba wamũrage ũkaiguo nĩ ndũrĩrĩ ciothe na ndũkanatũhe ngoro ikwenda kana kũhama Ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ũgĩtũigue Ona wa Musa Wĩra ũyũ mũritũ baba tũraruta wogoka bũrũri tũrĩ ciothe andũ aitũ magĩtwo matirĩ maitho rĩu mahingũre Gĩcambio gĩkĩ baba tũcambagio nginya nĩ andũ arĩa tũciaranĩirwo acio mekĩre matũrũrĩme matikaiguo Ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ũgĩtũigue Maingatirwo mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa thamaki wa rũmena tũmoia moko-inĩ makuwe matheru nĩ ũkamacokia na nowe baba ũkamanyitithania na icietho ciao maiguane na ũite thayũ mĩgũnda yao tũtikanakinye Ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ũgĩtũigue
ciana citũ iria ititikithĩtio mĩrigo ya kũnyaraga maithe kwaga gĩtĩo na kũmaũthia baba magarũre mayokirĩria hĩndĩ yaituĩka yakinya thuri-inĩ makainũka no ndũkanareke bũrũri witũ wathona wĩ thĩ ithe wa bũrũri baba twakũhoya ũgĩtũigue anake itia ituĩka kahora ciana citũ iria ititikithĩtio mĩrigo ya kũnyarara maithe kwaga gĩtĩo na kũmaũthia baba magarũre mayokirĩria hĩndĩ yaituĩka yakinya thuri-inĩ makainũka no ndũkanareke bũrũri witũ wathona wĩ thĩ ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya ũgĩtũigue ahunjia mĩcara rĩu Ngai ũke na ndũgatũme mũndũ ũmamemende na ihiga matikahĩtithie rũrĩrĩ na tũtikahoyage magatũma mahoya maitũ matũgũge matanakinya harĩ we awa andũ metherie mamirio mara maiguithanie nyũmba ĩkaiguo nĩ mwene nyaga rwĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ rũinĩtwo nĩ ithe wa Shiko rũgĩtũkinyĩria wega thaa 10 ĩcũnĩirie kwĩhanda na nĩ ndamũkĩra kĩheo ndareherwo nĩ andũ me haha nĩ ndamũgeithia Tũgeithĩka mũno nĩ kwaya yo nĩ kwaya tũrĩhagwo ta hau tũkũretwo deposit tũkarĩhwo tũkerwo ira tũrenda mũthiĩ kwĩ wa gĩthongo mũmũinĩre nyĩmbo cia ũndũire mũcoke mũnengere kĩheo gĩake kĩu rĩu mwakĩngora ndĩ mahoya-inĩ na kĩheo nĩ ndamũkĩra na rĩu metwo kaihwa na gaicũkũrũ wothe rĩu twambe tũnyihanyihie mĩhang'o na maũndũ macio tweigĩrĩire twambe tũthiĩ maru-inĩ twambe twĩtane nĩ ũndũ wa karĩa unaona mukiuma roho-inĩ mwandehera maya ma macani maya macani matio mana nĩ mandoti na nĩ ndũria angiuga nĩ ngũnyua macani nginya mandoti koguo rĩu mũndũ gwĩtwo Steve Touch kĩheo nĩ kĩanginyĩra na inyuĩ mũrathimwo nĩ gũkinyia nĩ ũndũ wa ona gũgĩkorwo mwena ũyũ mũno nĩ ndĩronire kairĩtu nginya karanĩrĩrwo gagĩthiĩ itũra nginya ndĩraiga thũkĩte nĩ ona tondũ ndauga nĩ karaga ndũrĩ kangiuma Mũrang'a keyagĩtie ũguo kaĩ no ngĩe na ciũria nyingĩ ngwĩre ũngĩona gagĩtũgĩrio rĩ nĩ mũrutĩte wĩra mwega koguo mũkinyĩre o hau twarĩkanĩire no nginya tũingĩrage macinani at least tũgathiĩ hana rĩu next by the way nĩ menene ya Naikuru tũgũikũrũka ũguo mũtirathi gwitũ kwanyu rĩu mwatigire mwahũrithia mbara kwanja kamondo rĩ tondũ atigire kamondo erigĩtie thĩinĩ wa rigi erigĩtie na rĩu kwanja ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ uniform tũkũruta kũ na neti na mĩbira na cons nĩ tũkamagũrĩra nĩ tũtingĩaga namna tũtikwaga namna twĩna arata aingĩ mũno mangĩtũteithia ũrĩa tũgũkorwo rĩrĩ na tũrĩnyitagĩrĩra timu citũ cia matũra tondũ na ndingĩaga cigana ona njĩtĩtio mũgũre tũrenda neti mũgũre tũrenda mĩbira ĩrĩ tũrenda uniform ona tũtiĩrĩgĩte gũthaka mĩbira nĩ yatarũkire ona maũndũ macio mothe nĩ meho na nĩ maingĩ niĩ ndenda icio uniform eburu na neti na mĩbira cohi nĩ arutĩra cons na wĩra Njoroge wa Gĩthĩnji atĩrĩrĩ tũkwanĩra na kuona harĩa TV-inĩ akiuga atĩ Kamondo nĩ werige augire nĩ akamahe arĩa merĩire andũ acio mũgũre nĩ amerĩire kĩndũ niĩ ndiũĩ niĩ ndakũhe riboti ĩrĩa njĩkĩte atĩa ĩrĩa nyitĩte koguo wĩra Njoroge wa Gĩthĩnji atĩrĩrĩ kanua kĩrĩa-inĩ ciĩko-inĩ nĩgetha tigĩrĩre nĩ twahingia ciĩranĩro na rĩu tondũ nĩ mwakinya rĩ niĩ no pole ngũheana thiĩ na pole no nĩ kũrĩ bamĩrĩ ya Kagema wa Karanja matigĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Jane Mwĩhaki wa Kagema wa itũra rĩa Kĩnyogori Rĩmuru
niwe nyina wa ciana cigwitwo Waithira, Kagema na Wanjiru. Brother na sister cia kiothe ni pole sana. Mahoya to kuria kwao Kinyogori kwambiriria thaa 10 inyanagia mathaa ma thaa 1 na akahurukio muthenya wa Tuesday tariki 1 Julai. Tukiuge ni pole, mwaniki wa Kimani ni pole sana na tata akihurukio horo. Niguo hari undu ungi hatiri undu ungi ukocarie jingo. Inoro hwaine. Anene a mbirarũ arĩa marabatĩirio ikĩro kwĩhĩtithio thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Maabitha a borithi nĩ mahithũrĩtie mũcinga mũthemba wa AK47 ũrĩa waiyirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kabete hĩndĩ ya mĩrũrũngano na mbeũ njĩthĩ hamwe na maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kajiado gũtabanĩrio ndĩa ya ũiguano. Arĩmi nĩ mwenda atĩa? Kwogu tuyo twauga ta arĩmi makahũa maniũngariama andũ arĩa tũthurĩte nĩmo twathurire na minister ndagatũthurĩre andũ nakwa nekwenda kũmenya ũrĩa twauga nerete na magũrũ make aba tũmũbe ũboro. Masters, PhDs should be retained in schools because they are now critical staff in the new competency-based education that we are pursuing in grade 10 at the transition next year. Meke uthuthuria mahote kunyita aria mabangite mikoro iyo itukane na agencies nyitwo na matuiro kuringana na watho wa bururi wa Kenya. Muborithi ucio uragire mwanake aikio ngono acirithio ni watho wa bururi wa Kenya. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Maabitha rũhonge rwa mbirarũ arĩa marabatĩirio ikĩro nĩ President William Ruto nĩ mehĩtithirio mothe igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na President nĩ amorĩtie mathiĩ na mbere na wĩra wao mwega ũrĩa makoretwo makĩruta gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ningĩ eranĩire wĩheani wake harĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na rũhonge rwa mbirarũ na maabitha mbirarũ nĩguo wĩra wao wa kũgitĩra bũrũri ũyũ ũhote kũhũtha, kuona a Kenya nĩo mehokete. This elevation and new responsibilities is as a result of your commitment to the service of this country in the Kenya Defence Forces, and is a recognition of your hard work, of your dedication, and of your exemplary service to the Kenya Defence Forces and to the Republic of Kenya. The people of Kenya continue to look up to the Kenya Defence Forces to ensure that our borders are safe, our boundaries are intact, and to ensure that peace and security prevails in our country, working with all the other security agencies. Hamwe na arĩa marabatĩrĩrio ngathĩ nĩ Major General David Kemboi Ketel ũrĩa rĩu ũrĩ gĩkĩro kĩa Lieutenant General, kũrĩa amũrĩtwo ta mũnene wa mbirarũ cia thĩ nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ, nake Brigadier Joel Muringi Mwarimi rĩu arĩ gĩkĩro-inĩ kĩa Major General na nĩwe mũnene wa thukuru wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Let me take this opportunity to thank the KDF for their professionalism and integrity over the years of providing the security that we need and the stability that we need in our nation to be able to undertake nation building responsibilities that is bestowed on our shoulders as the citizens of this country. Itemi-inĩ rĩa kũrĩmĩra ndũgũ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na maabitha borithi anyiti itemi matiganĩte matongoretio nĩ atongoria makanitha hamwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ. Mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magomithanĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian kũrĩanĩra na maabitha borithi. Hamwe na ũguo no marungĩte ciĩgiĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ na maabitha a borithi arĩa makoretwo matekuona na rũheni magĩthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria.
Ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo gĩkundi kĩrĩa kĩombirwo mwaka-inĩ mũhĩtũku kĩa Youth Police Initiative kĩrakũngũagĩra mwaka ũmwe kuma kĩombwo, na haha nĩho anyitĩte itemi matarĩirie ũguni ũrĩa monete rungu rwakĩo. Kĩũria gitũ nĩ atĩrĩrĩ, mũthigari nũ? Mũthigari nĩ brother, mũthigari nĩ neighbor, mũthigari nĩ baba witũ, mũthigari rĩ nĩ mũrata witũ. Koguo nĩkĩo tũroka hamwe nĩguo tũhote ku bridge the gap between borithi na meyuthi itũ. Monekane atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Athuri ta ithuĩ na community leaders ta ithuĩ tũgoka kũmarĩrĩria nĩgetha tũgateithania. Borithi tũkamera atĩrĩrĩ Gen Z matikwenda hinya, mekwenda kũiguithio. Na Gen Z tũkamera atĩrĩrĩ thigari nacio rĩ kĩheo gĩtĩo, andũ maikare hamwe maiguithanie, tondũ ũyũ oya mũcinga na ũyũ ũngĩhiga no kũraga na mekũraga. Na kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ndũgũ ya maobitha borithi na mbeũ njĩthĩ nĩ tebebete, na harĩ ciĩko iria irandĩkithirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano, matarĩirie kũgerera kũrĩ ikundi ta ici, mbeũ njĩthĩ no ihote gũtaũkwo makĩria mũrutĩre wa wĩra wa maobitha borithi. Ona arĩa marĩ Kajiado no tũhoye mũno na tũreka mwena wa Kajiado, ona makobi ngetha yuthi itũ kũrĩa maranda makorwo mena aware of making sure kwanya harũthi kũrĩa borithi gũcina ũrũnge wothe makorwo makĩmenya thigari icio ci hau ti thũ citũ, no nĩ part of sisters and brothers, na we can work together to make a very nice country. No mũhaka ũrĩa wĩkaga wĩke ũgima, tondũ mutu nĩ utu, kama huna utu we sio mtu hata kidogo. Na tarĩu hĩndĩ ũronaga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo, ciana citũ cia anake nĩ irarĩ nyingĩ na kũrĩa airĩtu mararĩ o kuo, nĩ tondũ nĩ maraigua marĩ na hinya na macoka, na matingĩenda kuoneka ta marĩ na guoya, na matingĩenda kuona ta magũtigwo na thutha. Koguo nĩ ingĩmahoya magĩe na ũhoro wa gũkindĩria na kũhorera, nĩ tondũ tũtingĩenda kũluci ciana citũ nĩ tondũ wa mĩrũrũngano. Ihinda-inĩ o rĩu maobitha borithi nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩa gũtĩĩa wĩra wao, kuona o mathukĩirwo kũgitĩra mũingĩ. Tuko na changamoto kubwa leta vijana wetu karibu na polisi, na ndio maana tumekuwa na the initiative ya kuonyesha ya kwamba polisi ni rafiki, polisi ni wasasi, polisi ni mandada sao, ni papu sao pia, na sisi ni binadamu kama wao, na kuainisha ya kwamba kazi ya polisi ni vile imeandikwa kwa sheria na tunawarekebisha kwa upendo. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, getwo Wacuka wa Kiari. Na maabitha borithi mwena wa Dagoretti mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ maiyũkĩtie mũcinga mũthemba wa AK47 ũrĩa waiyirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kabete mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na maabitha rũhonge rwa DCI kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kabete nĩ marahithũkĩire mũciĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa mũtwe-inĩ mwena ũcio wa Dagoretti mũhuro kũrĩa maraiyũkirie mũcinga ũcio. Mũciĩ wa Tuginotana. Akenya no mathiĩte na mbere na gũtetia mathĩna marĩa magomeire mũbango wa ũrigitani wa SHA, makĩũria thirikari ĩnyorothe mũbango ũcio nĩguo ũhote kũmaguna. Na kaunti-inĩ ya Kajiado aikari makĩaria mwena wa Nakel hĩndĩ ya motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi maugĩte matikoretwo makĩgunĩka na mũbango na motungata ma ũrigitani kũgerera mũbango ũcio, kuona mũndũ arabatarwo gũkorwo arĩhĩte mwaka mũgima nĩguo kandi ya SHA ĩmũrũgamĩrĩre ngarama ya ũrigitani. Mwandĩki wa Cuka wa Kiari nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Nakel Rongai, Kajiado ya rũgongo, nĩkuo ciana, atumia, ethĩ na akũrũ mekinyĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi, na kũringana na arigitani haha, mũrimũ wa mahĩndĩ, kũhaica gwa thakame, wa cukari na magego arĩ imwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire aikari a gũkũ na njĩra nene. Demographically mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ gũkũ nĩ mathĩna ma arthritis, mathĩna ma cukari na diabetes. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno mena thĩna wa mĩgongo. To 8 years ũngĩ consume maĩ ma cumbĩ nĩ maingagĩra mahĩndĩ-inĩ. Maĩ macio mena high content of fluoride in water, magego macio makagĩa kĩndũ gĩtagwo fluorosis. Mũingĩ gũkũ magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera hoka nĩ kũmathia motungata maya, amu aingĩ maugĩte kũrĩ na ũritũ mĩthiĩre-inĩ ya thibitarĩ. Thĩna mũingĩ mũno wa gũthima thibitarĩ, tondũ wathiĩ thibitarĩ na wĩna mũrwaru ũrerwo no mũhaka ũrĩhe mwaka mũgima, na mbeca icio cia mwaka mũgima ndũrĩ. Rĩu koguo tũkona kaba tũikarĩte mũciĩ. NHIF twarutaga 500, raici wathiĩ ũrerwo tarĩu niĩ ndathire kwandĩkithia ngĩrwo ndĩraruta 800 ma 50. Rĩu nona ndũngĩhota gũthondeka ĩyo SHA tondũ ndũrĩ na mbeca icio. Nĩ wega thirikari ya Kajiado County o ta ũrĩa twĩrĩte ũkorwo in the previous government marĩ na mbuzi moja afya njema kana kĩndũ ta kĩu, nĩ wega ona ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere nginya thirikari nĩ ĩho thaa ici nĩgetha aikari a Kajiado mahote gũteithĩka na maũndũ megiĩ ũrigiti. No nyende mũreview policy ya SHA
haria mundu arihira nyamu igakorwo ni activated tondu mbeca ire ho tondu wera mundu arihe mwaka mugima na ringi ndarahota kira mundu ahota kuriha ni review ati ona mundu ahote na to thirikari ni kiheanaga ma pay bill number motungata-ini maria mangiri ona utungata-ini wa SHA ni heane pay bill number mukenya ona 200 agaiki. Kuringana na munini wa gavana Kajiado Martin Mushisho, thirikari ya kaunti ni rarira mitaratara ya kugacirithia motungata ma urigiti indi agiikia ritana kuria anyiti itemi kunyitanira niguo guteithiriria muingi. Iweze kutoa changamoto kwa wale wote ambao ni wahubiri ambao wana uwezo wa kutoa huduma ya kihuruma kwa wananchi. Mtu akijaribu mahali anaweza, tutaishi kwa usalama. Hamwe na maya, muingi ni utetetie mutaratara wa SHA uria marauga uria na morito ona thengia yao guthinyiririo mauhuthire. Ngiribotera Inoro FM kumana Rugai Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni yareire mitaratara ya gwaka iceceni makiria cia kuramata ciana iria ciururaga guku mucii wa Nairobi na ni mubango wambikitwo na muoroto wa kunyihia namba ya ciana icio iria ithiete na mbere na kuongerereka niguo ciana icio ihote kuheo cikaro njega ro umwe na githomo. Mwandĩki Sam Njuguna ni aratariria. Itemi-inĩ rĩa kũrũmbũiya mĩikarĩre ya ciana iria ciũrũraga gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, thirikari ya Gavana Johnson Sakaja ĩrĩ na itanya rĩa gwaka iceceni makĩria cia kũramata ciana ta ici. Uge ũrĩa ũhithũrĩtio nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩwe Tony Kimani. Ndũngĩrescue ciana na ndũrĩ na budget tondũ rĩrĩ gũikara ciana ici gũkũ rĩ ũũ nĩ mũciĩ. Koguo rĩ nĩtũrarora atĩrĩ tũmũbango twĩnaguo rĩ nĩ kũ increase budget atĩ ciana icio na twacirescue harĩa citigũka gũkũ cihote matiguka gũkũ mage nguo. Icera-inĩ rĩa maabithaa kaunti ĩno ya Nairobi gĩceceni-inĩ gĩa kũramata ciana ici mwena wa Makandara matarĩirie bata wa ciana ta ici kũhĩmbagĩrio na ikonio rwendo amwe ĩno noyo njĩra ya kũmakũra kuma mĩnyororo-inĩ ya kwĩnyarara na kwĩmena. Ĩtana kũrĩ thirikari atĩ maũndũ maya ona ĩreka ĩgerie gũteithia ciana icio tondũ ciana icio itirĩ na aciari na ciana icio itirĩ na manyina na itirĩ na maithe na ciana icio wacirora gũkũ nĩ ituĩkĩte andũ na nĩ andũ biũ na kwaga gũteithia ciana icio rĩ acio nĩo magakorwo magĩtũteithia baadaye. Kĩũria thirikari ya kaunti mbere ya gwĩka gwĩrega kũbanga kũnina ciana cia street imenye iramanina mathia atia. Kũnina ciana cia street kũmeheria ti kũiganu tondũ ũreheria mwana ũcio athiĩ kũ ũreheria mwana ũcio ũramũtwara ha ũngĩmwempower atia. Ihinda-inĩ o rĩu aciari hamwe na areri magĩthingatwo kũigĩrĩrĩka ũreri-inĩ wa ciana ciao gũkĩrĩkana namba ya ciana iria ciũrũraga gũkũ Nairobi nĩyongererekete na njĩra nene ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ gũtiganĩrio kwa ũigĩrĩrĩki wa ũreri. Gũtirĩ mũndũ endete gũkorwo street-inĩ okĩte hau kĩmahĩtia okĩte hau tondũ nĩagĩte gwa gũthiĩ. Thirikari ya Kanjũ ĩkĩte atĩ ĩgathondeka mũciĩ ta ũyũ very important tondũ mwana ũcio uma harĩa rĩ ena ha gũthiĩ. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ rĩa maabithaa ya ũnyitanĩri na onjoria angĩ gũkũ Nairobi, ciana ciothe mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ iratugirwo na matonyo ma thukuru makĩharĩria ona kũguũria bĩnji ĩngĩ mĩtũrĩre-inĩ yao mathukuru magĩcokereria kiumia gĩũkĩte. Omo nikio gĩgũtũma ciana ici ciote gũtongoria bũrũri ũyũ na tukiuga atĩrĩ mwana agũthiĩ cukuru atarĩ na nguo ciramũhe ĩkũigua ta tangĩhota gũthiĩ cukuru mwana ũcio rĩ ndagũthoma wega. Ciana ici rĩ nĩ humbe nguo kumagia kĩratũ thogithi mĩbuto thuruarĩ shati. Arĩa maragĩa ciana maempower hanini nĩgetha mũndũ onake akonaga atĩ ndabataire gũte mwana ũcio kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩnini rĩ arĩ nakĩo no ahote kũrera mwana ũcio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Makandara gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũbango wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wa kũhũra njeki ikundi cia arĩmi hamwe na mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe no wambĩrĩirie kũgĩa na umithio na matũũra-inĩ ma Gatũndũ ya Rũgongo. Mbeũ njĩthĩ arĩa maheirwo ngũrwe iria kana arĩa maheirwo ngũrwe iria rĩu irĩkĩtie gũciara maugĩte marĩ na matanya manene ma gũtuĩka arĩmi ngũthi a ngũrwe gũkũ bũrũri-inĩ, na gavana wa kaunti ĩyo Kimani Wamatangi augĩte ũcio nĩ ũmwe wa mĩbango yake ya kwarahũra arĩmi kĩwonjoria kaunti-inĩ ĩyo. Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Tabarĩra ya thirikari ya Kiambu ya kwarahũra arĩmi kĩwonjoria ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe rĩu nĩ ĩgĩte na umithio mũnene thutha wa ngũrwe iria mbeũ njĩthĩ merĩga kũheo mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kwanjia gũciarana. Mbeũ njĩthĩ makiuga atĩ rĩu ngũrwe ciao nĩ cianjĩtie gũciarana na marĩ na matanya manene ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ndagĩka ĩno rĩu nĩ ciarĩte ĩna ngũrwe 7 na nyina rĩu ndĩna ngũrwe 8. So far ngona hena benefit. Challenges iria ingĩkorwo ho naga
irio gukorwo ci iguru. Uria ndirona thutha wa miaka ingi guka ta iri ona ti mingi iri tu ni gukorwo ndi handu gukorwo ndi murimi umwe munene muno wa ngurwe na ndina itanya rinene muno ndinguhota gucirera. Boniface Mburu kuma Mwea augite mbere yo arakoretwo agithinika ni wagi wa wira no kuma aheo ngurwe iria iciarite ciana mugwanja riu ni akoretwo na wira wa kuruta na ni anjitie kuona muturire na muonere ungi. Okaria gavana ngatho muno ni undu wa ku empower tondu ngoretwo ndi jobless no kuma ngiega kurwe gaka nikanikirite ire undu ndirakorwo ngika mucii na ngaigua ngenete muno kenjuge mubango ucio wa ku empower youth ni undu urateithia anake muno tondu ni turahota ku plan future. John Kuria afitha murugamiriri wa ruhonge rwa mahiu Kiambu augite thengia ya kuhe mbeu njithia ya ngurwe ni megukorwo makimethera thoko niguo magie na umithio makiria. Riu anake o maraturaga matuka-ini kuria mikira-ini manyua njohi riu mena mawira ma kuruta na riu undu uria munene ningi muno tureka ni ati ni turamethera thoko ya ngurwe. Munene wake gavana wa Kiambu Ndagitari Kimani Wamatangi augite tabarira ciake cia kuhe arimi hinya mbere yo ni cikoretwo cikionwo na muonere moru no thutha uyu niguo andu marona hinya uria ciri na kioneki giake. Come to a time very soon when you will go to our marketplaces here and not find a single young man to call and give 100 shillings or 200 bob because they'll be empowered and doing their own things. I've started an empowerment program for our young people where we are giving them piglets and taking them through a system that we have now formed and partnered with some of our local established farmers that will help those young people first to learn, understand farming and get support for that farming. Then we give them the piglet. Grifotra shesheni hakuina wa Inoro FM kuma Gatondo ya Rũgongo ni njĩtagwo Weru wa Mwangi. Inoro shesheni hakuhi nawe. Jeff Muga wa Waithira. Alice Kamau kuma mwana wa Thubukia ya kaunti ya Naikuru ni wohotanire ciringi milioni 1 muthako-ini wa Rembesha Maisha goko shesheni hakuhi nawe Inoro FM. Na Alice eteirwo mbeca ciake mathaa-ini ma rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria Saturday Edition ĩrĩa ĩtarebagwo nĩ mwarimũ mũcwe kũrĩa augĩte mbeca icio nĩ ikũmũteithĩrĩria harĩ kũrĩhĩra ciana ciake bithi oro ũndũ ũmwe na gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Niĩ tũraranĩria nawe njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro. Alice we mwena ũrĩkũ? Subukia. Haya Alice we Subukia. Ukongora ukwambata kuma Subukia center na rami hanini. Hado hena nyumba barabara yandĩkĩtwo. Ũingĩrie kwa Rembesha thaa cigana? Hĩndĩ ya taariba. Hĩndĩ ĩrĩa kugaga atĩ mũndũ aingĩre no ũkorwo ekuga atĩ taariba ĩgĩthomwo nĩguo aingĩrire. Niĩ manjĩtaga nyina wa Kũi kana Ari. Nyina wa Kũi Tamaka nĩ wahotana ciringi milioni 1. Thengio kwĩ Ngai. Ndĩna mwana university na ndirĩkĩtie bithi. Na arabataraga mbia mweri ĩmwe. Thengio kwĩ Ngai mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Asante sana. Na mũndũ wothe ũkinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18 harĩ na mweke wa gũthaka Rembesha Maisha na kwĩhotanĩra imanjĩka cia mbeca tabarĩra-inĩ citũ ciothe na njĩra ya kũhũra *272*1#. Ririkana mũthako wa Rembesha Maisha nĩ hĩtũkĩtio na ũgathũrimwo nĩ rũhonge rwa kũramata mĩthako ya kamarĩ gũkũ bũrũri-inĩ BCLB namba 199. Na riboti ĩyo nĩ egũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 nĩ kwamũkĩra matamona cia handa thaa 11. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coyo